utio matikono Ugonga koronde nawe adhiwone Kouta utia Jesu na kwaria nake Wokode Jesu ware Mosere mara Anano keigoro adhire kotakera Nyumba yakwa nĩnjũĩ kĩroreroa yaketona maiga na nokio Jesu witũ ndona kwĩ baba witũ ngaikare nake na nokio Jesu witũ ndona kwĩ baba witũ ngaikare nake gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ arutwo ake arĩa magiragia utio matikono ũguo ngakorwo ndĩ nawe athi wothe kũuta utia Jesu na kwaria nake arutwo ake arĩa magiragia utio matikono ũguo ngakorwo ndĩ nawe athi wothe kũuta utia Jesu na kwaria nake na nokio Jesu witũ ndwara kwĩ baba witũ ngaikare nake na nokio Jesu witũ ndwara kwĩ baba witũ ngaikare nake haleluya nĩkaigwĩka kwa baba Jesu acoka na woi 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 korwo nĩ ndoĩ cigwĩke gwa Saitani na arutwo ake haleluya nĩkaigwĩka kwa baba Jesu acoka na woi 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 korwo nĩ ndoĩ cigwĩke gwa Saitani na arutwo ake na nokio Jesu witũ ngaikare nake na nokio Jesu witũ ngaikare nake Jesu agĩũka tũmũthĩ ndĩmuone agĩũka tũndorete na kũrĩa arĩ ndengeretaga cahũ ngiugagĩrĩria ndĩmũhĩmbĩrie na ndĩmũgeithie wega Jesu agĩũka tũmũthĩ ndĩmuone agĩũka tũndorete na kũrĩa arĩ ndengeretaga cahũ ngiugagĩrĩria ndĩmũhĩmbĩrie na ndĩmũgeithie wega ndĩmwĩre Jesu witũ ndona kwĩ baba witũ ngaikare nake ndĩmwĩre Jesu witũ ndona kwĩ baba witũ ngaikare nake ndĩmwĩre Jesu witũ ndona kwĩ baba witũ ngaikare nake. Father, we worship you. We magnify your name, Jesus. Nĩtondũ na magũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani. Tũkũha rũcinĩ rũrũ Mwathani ona tũkĩambĩrĩria service ĩno Mwathani. Ũtũrane hamwe na ithuĩ Mwathani, ũtũtongorie Mwathani. In everything we do, King of glory, that your name may be exalted, my Father. We worship you. We magnify your name, Jesus, for there is none like you. Edere Shiraeri Manyiteto Memegwate Ariama Manyitete Mameraga Soinera Nyeboya Moinagera Kaiwanyu Edere amore ore motokenie Edere Israeli manyiteto memegwate Areama manyitete mameraga Soinera nyeboya moinagera Ngai wanyu Edere amore ore motokenie Kai motoe Ngai witũ Kai motoe
muoyo twahota atia kumuinira twigobo kai motoe Ngai witũ Ngai mũtoe ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩgombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ore tũhote na igai rĩa ũkombo Ngai mũtoe Ngai witũ Ngai mũtoe ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩgombo Ngai mũtoe Ngai witũ Ngai mũtoe ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra oya kanya gaka gũthathĩya Ngai waku atĩ ona kwĩna mathĩna atĩ ũmaũrie atĩrĩ kaĩ matoe Ngai wake atĩ mathĩna mau wĩna mothe ici ũmorie atĩrĩ kaĩ matoe Ngai waku all the challenges you have may you ask them this morning don't they know your God Our Father, my God, we exalt your name this morning, my Father. Tũkwĩra atĩ nĩ wagĩrĩire Mwathani, ona gwathũka atĩ Mwathani, tũrakwĩra atĩ wĩ Ngai Mwathani, tũroga gũkũririkania atĩ wĩ Ngai Mwathani, ona kwaritũha atĩ Mwathani, Ngai wako twakwambararia twauga nama gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani. We exalt your name, King of Kings, because there is none like you, my Father. We exalt your name, King of Kings, because, my Father, that on earth and in heaven, my Father, there is none like you, King of Kings. There is none that can be compared, my Father. Ate gũtirĩ ũngĩhanana nawe Mwathani. Ngai wako twakwambararia twagũtũũgĩria tũkiuga nama gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani. You are worthy, my God. You are exalted above all things, my Father and my God. In all circumstances, my God, you are exalted because there is none like you, King of Kings. For you, my Father, is able to do exceedingly and abundantly, my Father. Every desire this morning, my Father. For there is nothing impossible before your eyes, King of glory. Worship your name, Jesus. Wewe Ngai monenema anagotire Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai monenema anagotire Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai monenema nagotire Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai monenema nagotire Ngai ũngĩ
tawe hawe ngai kanitha ithuothe tuge mũnenema na gũtirĩ ngai ũngĩ tawe tũtikĩhũrĩre ngai ũcio mũnene marũhĩ rwega. Haleluya kanisa, Bwana sifiwe. Athuri othe mwathani arogocwo. Every male in the house praise the Lord. Ndiraiga athuri, every male, kama unajua we ni kiumbe cha kiume, Bwana sifiwe. Si wacha wakati mwingine tusikie sauti zenu. Haleluya. You know one thing I love about God and men, the first creature was a man. Hallelujah. And men in the house, ndĩrenda kũmwĩra atĩ inyuĩ no inyuĩ mũgayanaga rĩtwa nĩ Ngai. Ithuothe inyuothe mwĩtagwo kĩ? Tũgĩta Ngai baba, ona inyuĩ mwĩtagwo kĩ? Athuri othe matikĩheagwo gĩtĩo. Hallelujah. Let us celebrate every man. Hallelujah. Isinega gogo sokeria nere watetire ayira doka diga de naine na kinyagio mothino atame oke kuwa kunenyonaga sera igorore akwa na mokaro otomaga kere igorore amo wate kuma dodaya maito gaera doyo agana dosera wakagore enere wike kuwe wakune woge sera sera igorore amo madena mokaro watamagani kere igorore amo erita duga torone inya toma keruruine orega kemo eyona hakemero kero de wio kekue kune woge sera igorore namo madena mokaro watamagani wio kekue woge sera igorore akwa hallelujah mokaro watamaganie kere igorore amo odeithie mwathani kũgocithie edena igũrũ kĩa roho waku heru onyonagie wĩoke kuwe wĩhokeku woge sera namo mathe hayai watamagani katho ici ndacitũma nĩ ũndũ wacio manene ũratũro kumagio nĩ ũndũ waka hayayaya mokera icio haya nĩko hawe mwega Jesu rewo mothe na rocio aditi na dionana remwe nĩngatigĩra rohore wakeira kona nyitete guoko mokera icio kuma nyinyi-inĩ wakwa tawe mwega Jesu rewo mothe na rocio nĩ aratakwo madigire aragotirio nomwe maragia na meho atene wadigire
kĩonge-inĩ kiuga athuri ũkamahonokia anake na airatu mokera icio nĩnguonete ngĩambarewo mothe na rũciũ situpigie Bwana makofi. Ndikĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanaire Imanueli nĩũririkanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka ndikĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanaire Imanueli ndatũire tahana kũyoya na iromo thũ ciakwa cianyona kayũrokagĩra ndikĩriganĩrwo wandirikanĩire Imanueli mathathana marĩa thaithana ongenda ũnyonie na ndũrĩ wararia ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka ndikĩriganĩrwo wandirikanĩire Imanueli wa Ngai gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba ndagĩtuire rĩtwa nĩho riri wakwa waumire mĩtheko yakwa ĩmire ndikĩriganĩrwo Inua Yesu, inua Yesu, inua kila mtu tena. Ai, 1 2 wapi shangwe na vigelegele? Twende. Mikono. Kila mtu tena. Wapi shangwe na vigelegele? 1 2 1 2 3 twende. Zunguka kidogo twende. Unachezanga wapi? Are you ready to dance to Jesus? 1 2 3 ruka. Wapi bendera? Haya, teremka kidogo. 1 2 3 twende. Tunasemaje twende?
Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunainama, tunainuka, twainua mikono juu, tunainuka, twainua kwa nani? Kwa nani? Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunainama, tunainuka, twainua mikono. Yesu, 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 one, two, three. One, two, three, say Jesus. Wapi shangwe na vigelegele? Bwana asifiwe. Bwana ni agocwo. Thank you so much. Nĩ ndũ hau tũkinyĩte. Mahinda maya ngatambĩrie service na nĩtũkwambĩrĩria na njĩra ya mahoya nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe, tuka mbere yaku tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa nginya hau ũkinyanĩtie hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũrokeire service ici kuo mbere ĩno na wahota gũtwara nacio. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa service ĩno yacokerera ĩno ya gatatũ. Nĩyo tũraneana moko-inĩ maku, tũkahoya wega waku na tha ciaku cikorwo ci igũrũ ritũ. Reke mahoya tũgũkũhoya, nyĩmbo tũgũkũinĩra, moiro mekũheanwo ma ngoro cia andũ. Mwathani twahoya ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na ũtuĩke wa gũtũtongoria. Gĩtue moko-inĩ maku rĩu, ũtuĩke wa gũtũhe service njega, twarĩkĩria nĩ tũgũcokia ngatho na nĩ tũgũkwambararia. Wega-inĩ waku na mũrũguo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Aba huko kile ũcio ũngĩ nĩgetha ũmenye nũ mũikaranĩtie, ũmũgeithie, ũmwĩre karibu katika nyumba ya Bwana. Nĩgetha ũmenye nũ ũcio ũikaranĩtie nake. So thank you. Mabuku-inĩ maitũ ma mahoya. Mabuku-inĩ maitũ ma mahoya karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aikare nawe. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩirio nĩ Roho wake. Tukiririria kuigua kiugo giake na tugoce ritwa ritheru ria Mwathani. Tugayane uhoro wa wega wake munene na tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathi yothe. Ningĩ rĩ tukite tucanjamuke thiini wa wendo wake na tucoke tutumwo na thayo wake. Turi agai a utonga wa ithe witu. Turi agai hamwe na mũriũ. Ni undu wa kweruhio thiini wa Roho. Nĩ twĩkĩte ũmwe. Karatathi namba 2. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũũre. Wĩthambei, mwĩtherie, mũgĩthengie ũũru wa ciĩko cianyu, ndige kuona. Tiganai na ũũru, mwĩrute gwĩkaga wega. Karatathi namba 7. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa mandũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ, tũherete na ma na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu. Na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithuothe ihoya rĩu rĩa Article 3. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ wa tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene. No mũrũguo Jesũ Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani twĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhere mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatũtarĩre mehia macio maitũ. Tũigĩre gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo. Ũcio wakire na akiriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Amen.
choir number 39. Ni 39. Asa number 41. Number 41 choir. Mwathani nĩ njiguaga angĩmekũrathimwo. Ndakuhoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku. Mwathani mũigua tha, twahoya ũtũkĩrĩre mehia na ũtũiyũrie thayũ waku nĩguo tũhote gũgũtungatĩra wega tũtarĩ na mehia matuohete ngoro nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe marĩtũũraga nyũmba-inĩ yaku, marĩtũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũtwerũhagĩria na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Amen. Ngũikĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩre ndĩ na ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ weanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Tũikare thĩ tũigue ithomo rĩa mbere.
ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona maũndũ ma matukũ ma tene, ibuku 22 from verse 5 to 13. Maũndũ ma matukũ ma tene tene. Maũndũ ma matukũ ma tene. Na thome arĩa mwakĩona. Nake Daudi akiuga atĩrĩ, mũrũ wakwa Suleiman nĩ mũnyinyi na nĩ mwĩthĩ, na nyũmba ĩrĩa ĩgwakĩrwo Jehova no mũhaka ĩtuĩke thaka mũno, ĩgĩe ngumo, ona ĩkĩrĩrwo mabũrũri-inĩ mothe. Na tondũ ũcio nĩngũgũithia indo nĩ ũndũ wayo. Tondũ ũcio Daudi akĩigithia indo nyingĩ mũno o mbere atanakua. Hĩndĩ ĩyo agĩĩta Suleiman mũrũwe, akĩmũtaara atĩ akĩre Jehova Ngai wa Isiraeli nyũmba. Daudi agĩkĩra Suleiman mũrũwe atĩrĩ, ha ũhoro wakwa-rĩ, ngoro yakwa nĩĩrendete atĩ njake nyũmba ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai wakwa. No rĩrĩ, ũhoro wa Jehova nĩwanginyĩire, ũhoro wa Jehova nĩwanginyĩirie, ngĩĩrwo atĩrĩ, wee nĩũtuĩte na ũitĩte thakame nyingĩ mũno na ũkarũa mbara nene mũno. Wee nĩwe ũgwaka nyũmba ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩakwa, nĩ ũndũ nĩũtuĩte na ũitĩte thakame nyingĩ ngĩonaga. Atĩrĩrĩ, nĩũgacaria kahĩĩ, nako nĩgatuĩka mũndũ wa gũikara ahoreire, na niĩ nĩngamũhe ũhurũko, aikare atiganĩte na thũ ciake iria ikamũrigicĩria. Nĩgũkorwo rĩĩtwa rĩake etagwo Suleiman, na nĩngatũma Aisiraeli magĩe na thayũ, ona maikare mahoreire matukũ make. Ũcio nĩwe ũgaka nyũmba ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩakwa, na nĩagatuĩka mũrũ wa Ngai, na niĩ nduĩke ithe, na nĩngatũma gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki gĩikare kĩrũmĩte wega thĩinĩ wa Isiraeli tene na tene. Tondũ ũcio-rĩ, rĩu mũrũ wakwa, Jehova aroikarana hamwe nawe, na ũtũũre ũgacĩire, na wake nyũmba ya Jehova Ngai waku, o ta ũrĩa arĩtie ndeto igũkoniĩ. Tondũ ũcio Jehova arogita na gũkũhe ũũgĩ wa kũbarĩria wega maũndũ, ona ũhoro wa kũmenya maũndũ. Ningĩ arogũtaara ũhoro-inĩ wa gwatha Aisiraeli, nĩgetha ũikarage ũmenyereire watho wa Jehova Ngai waku. Ũngĩtũũra ũmenyereire irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo, ona matuĩro ma ciira marĩa Jehova ataarire Musa makoniĩ Isiraeli-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩũgatũũra ũgacĩire. Gĩa na hinya na ũmĩrĩrie, menya wĩtigĩre ona kana ũmake. Na atĩrĩrĩ, ona harĩa ndatũire na mĩtangĩko-rĩ, nĩnjigithĩtie taranda cia thahabu 100,000 nĩ ũndũ wa nyũmba ya Jehova, o taranda iria cia betha 1,000, ona gĩcango na igera ngĩiga itathimĩtwo, nĩ ũndũ nĩ nyingĩ mũno. Onayo mĩtĩ ya mahiga gĩciiga nĩ ũndũ wa wĩra ũcio, nawe wakĩhota ũkanaciongerera. Ona ningĩ-rĩ, arutĩrĩra wĩ nao aingĩ mũno, enji mahiga, ona aicũhia amo, na atemi mĩtĩ, ona andũ othe arĩa mohĩgĩire ũruti wa wĩra wa mĩthemba yothe. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Itũũra nĩrĩũka rĩgoce Mwathani na rwĩmbo. Itũũra. Okay. Bwana asifiwe.
reke hijack microphone kidogo ndimunyite ogeni thiini wa ritwa ria Mwathani na ndimugeithie. Muriega? Bwana asifiwe. Umuthi ni kama Sunday, koguo kigeithio cio murigaini umwire happy kama Sunday. Eni koguo ndarikia gwika uria mugwika ni kama niyo mekwambirira ucoke riu haria uma he kama niho kuhera itura na da hijack tondu hena ciana ndirenda ku bless na tini ndirenda kuma bless ni bishop wa mablessire on Sunday. Ni mucokerie ngatho ni undu wa uria kwathire Sunday iria twirigite ni tondu wari muthenya munene for us. Ni mwarathimirwo Sunday? Ni twakenire muno muno ni tondu wira uria murutite ni watwikire crowned na ni murutite wira wa goro muno miaka 2 na nuthu na wira ucio githakara muno. Bishop ni akenire muno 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 na ni njoe uguo akenire ona Ngai ni akenete. Bwana asifiwe. Na koguo irathimo ira ciothe twathiriirwo ni Bishop tondu ni atwathiriirie irathimo nyingi muno. Ni ndirauga irathimo icio twigwatire cio tumenye ni citu na Ngai amutongoragie na amurathimage na irathimo icio ciothe. Haleluya. Riu hindi no twi haha tukihoe twahurikia kuhoera nyumba ni hari kahiga karia kandikagwo uria guguthiaga na nigathomirwo ni ciana igiri na ciana icio igithoma wega muno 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 na Bishop agikena muno na akimahe kiheo na ciana icio ni nguria muke haha nigetha mwamukire iheo iria Bishop amuheire tondu ni amwiriire iheo cia iratu na iratu icio ni irokire. Koguo watoto wawili wako wapi? Nauliza wakuje hapa. Huyo mwingine ako wapi? Niwasikia ati hakuwa anasikia vizuri. Oh, karibu sana. Hao watoto wawili ndo walisoma. Jeni msimame hapa na tuhuru bisa tondu na bisa o make sure ni aginyira githuku nigetha tutumire Bishop nigetha akione ni twaheana kiheo giake. Sijui namba ya Robert Joroge ni mgani? Yes. Simame hapa. Thank you. Na Robert ni mushirika witu kuma muthenya unginjirigite nikuwa nimetembea kwenu, si ndio? Na nikakwambia sasa ujoin hii kanisa. Usu unaenda kule kwingine na ukajoin. Si uambie hao watu venye ulisikia wakati nikukaribisha church. It was amazing. From you are going to which church? ACK St. Hata amesahau juu sasa hapa. ACK St. Peter. Alikuwa anaenda St. Peters, sasa ni Mkristo wetu na tunashukuru sana. Na ukae hapa, kuna gift nyingine bado nitakupatia Robert. Hii nayo ni ya Jude Matthew. Nimepewa na Bishop. Asante sana kwa kazi mzuri. Nami mchungaji wenu nasema nyinyi ni wa Kikuyu. Muwe mnasoma Biblia ya Kikuyu. Hata kama ni neno moja utakuwa unasoma, muanze kujifundisha Kikuyu, si ndio? Si mtafanya hivyo? Sasa hii ni yako Robert. From mchungaji wako, na hii ni yako Jude. Karibu sana. Heshi anasiagenirie muno, tuende tuketi sasa. Heshi anasierigete gutukenia muno cigithoma Gikuyu haha. Ithe tiguo? Na nicio iratumire Bible ici ndicirehe ndablessirwo ni mundu na Bible nyingi. Ndiruga ciana icio ni ngumahe o mundu Bible ya Gikuyu. Ukai haha. Ciana ici nacio. Wewe witagwo atia? Newcastle. Oh, no igwa ne maraigwa Gikuyu uria turauga. Riu ni ndakuhe Bible uthomage. Thank you so much. Shadrach. Shadrach, uthomage Bible. Waheo ni mutungatiri. Thank you.
Ian. Oyo nĩ Ian na ũthomage Bible ĩyo. Thank you so much. Asante. Rĩu hĩndĩ ĩngĩ githĩ matigathoma wega mũno nĩ Ngai. Thank you so much. Rĩu nĩgetha njoke njikare thĩ na ndwarithie, nĩ ngwenda kũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa ũmũthĩ ũrĩa ndĩretire nĩgetha atwarĩrie ũmũthĩ wĩ mũthenya wa athuri, na ndamĩkire sure ndeta mũthuri, na aumĩte all the way from Thika Diocese, na etagwo Engineer Nick Munene. Nĩ ndĩrenda gũkaribisha mũno mũno, tũmũkaribishe wega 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 wega. Gũkũ kanitha wa Mwemutũ nĩ twendete ageni mũno, na nĩ njũĩ nĩ tũgũthikĩrĩria ũhũthĩrwo nĩ Ngai, na karibu sana sana. Ndenoka ewoika, nĩ okire na athuri angĩ erĩ mamũrehe gũkũ na nĩ wega mũno kũrũgamagĩrĩra ndungata cia Ngai, tondũ andũ nĩ megwatagĩra kĩrathimo. Ũkai na inyuĩ nĩgetha mũtũgeithie nĩgetha tũmũmenye. Aya nĩ Elisha, tondũ nĩ mũĩ Elisha anyitire double portion nĩ gũtwarana na ndungata ya Ngai Elijah. Karibu. Mwathani agocwo kanitha. Harĩtwa njĩtagwo Jimmy Njerũ, ndĩ mũhonoku na ndĩrakenera Kristo nginya nĩ kũnginyia kanitha-inĩ ũyũ wanyu. Mwathani agocwo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndĩna kahoma kanini, niĩ njĩtagwo Kuria wa Wangĩki na nĩ honokete rũciinĩ rũrũ. Jesu nĩ mwathani na njĩkĩte wega. Mũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Let's appreciate. Asante sana. Athuri gĩũkĩrei, athuri ũkĩrai, mũgwĩtwo nĩ Jesu, muoe matimũ na ngo, mũteguoya wanyu, ũkĩrĩ wake guoya, ina ũcamba mũtwarĩtwo nĩ Jesu, no mũkahotana. Athuri ũkĩrai, mũgwĩtwo nĩ Jesu. Athuri mekũu, ũkai. Athuri othe. Na anake, twanake tũu ndahe iheo onao moke haha, no arũme. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa male. Project andũ arĩa athingu. Ndarora irĩma-inĩ, sorry. No tũkũina cierĩ. Nĩwe twetereire. Ndarora irĩma-inĩ. Wambie na andũ. Tũranjie na rũu rũngĩ. Ndarora irĩma-inĩ. Ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca, ngakũgoca, ngakũgoca. No tũigĩte nĩ gũthoma thomete ũhoro waku, matũ makwa makaigua ngumo yaku, maitho makeonera mawĩko maku Ngai, ngakũgoca. Ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca, ngaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca, ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca. Ĩni nĩwe werire maĩ merere, marĩ a Isiraeli mahĩtũke, watuka wĩti
watukore tuge-inĩ kĩa mwaki ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca anga maitho werũ-inĩ ngakũgoca ndona mũtambũrũko mama iria-inĩ ngakũ ĩni mawĩko marĩa Jehova waneka matũragia ngumo tene na tene mũrata waku Musa nĩ mũira waku Ngai nĩeyoneire ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca ĩni gũtũra ngũgocaga nginya tene ngoro ĩgũkumagie we Ngai wakwa o nginya irĩndĩ ciothe imenye gũtirĩ ũngĩ Ngai wakwa ndarora irĩma-inĩ ngakũ ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũ andũ arĩa athingu na oreri me ngoro njega ciyũire nĩmĩ ciao itarĩ njambanio ta kĩmaiguei ũrĩa marathimĩtwo hawa mana riũa rĩkĩratha rĩrathaga ndumega andũ othe makarĩkenera ũthingu ũhana ta itu rĩrĩ na mbura yarĩkia anathi othe na tũmũ othe moragirwo makĩrũĩra ngoro iria thingu na oreri itigathayo ũthingu nĩ ũthamaki ekana arĩa marĩ ũthũ na ũthingu na nĩ mathĩora wa ma na mĩtĩ mĩũmũ ningĩ metagwo na nĩ makĩrathimo kĩao nĩ gĩkĩ kĩrĩa marathimĩire na igaire harĩ Jehova nĩ marakara maiyũ kĩrumi mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ ĩyo hema wĩthamba ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka na oreri ciyũire tha mũiganu wa kwĩhokeka athuri mahũrĩrwo hĩ. Thank you so much nĩ ũndũ wa kũina wega. Nĩ ngũria ithomo rĩa kerĩ gĩthomwo. Mũrĩega mũthenya gocwo rĩngĩ Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe and that is his. Marĩtwa nĩ Njũgũna wa Njeri na niĩ na Mwathani tũrĩ arata tũgathira na nĩ niĩ ngũmũthomera ithomo na nĩ tũkũguthũka na ihenya thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 4 mũhari wa Ebinaku muhari wa Johana 4 muhari wa 46 nginya 54
Na nĩ ngũthoma arĩa mateithagio nĩ namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1,209. Na nĩ ngũthoma. Twĩho ithuothe? Okay. Ngai nĩ roho, nao arĩa mamũhoyaga. Sorry. Ikari nako 46. Okay, we. Mũndũ nĩ atega mbaũ akinya haha. Haya, agĩkinya rĩngĩ Kana ya Galili kũrĩa atũmire maĩ matuĩke ndibei. Na kũu kwarĩ mũndũ mũnene mũrũwe arwarĩire Kaperinaumu. Ũcio aigua atĩ Jesu nĩoimĩte Judea agĩcoka Galili agĩthiĩ kũrĩ we. Akĩmũhoya atherere akahonie, gũtherera nĩ gũthiĩ, atherere akahonie mũrũwe tondũ nĩehĩirwo mũno. Nake Jesu agĩkĩmwĩra atĩrĩ, mwaga kuona ciama na morirũ mũtirĩ hingo mũgetĩkia. Mũnene ũcio akĩmwĩra, mũthuri ũyũ, ndũke tũtherere mwana wakwa atanakua. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ we, mũrũguo muoyo. Nake mũndũ ũcio agĩtĩkia ũguo Jesu amwĩrire, agĩthiĩra. Na njĩra agĩtherera, agĩtũngwo nĩ ngombo ciake, ikĩmwĩra atĩ mũrũwe arĩ o muoyo. Agĩgĩciũria nĩ thaa cigana atigire kwĩhĩrwo. Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, ira thaa 7 nĩrĩo ũhiũhu wa mwĩrĩ ũramũtigire. Ithe agĩkĩmenya no thaa iria Jesu aramwĩrĩire mũrũguo muoyo. Nake mwene agĩtĩkia, ona andũ ake othe. Mũhari wa 54 na nĩguo akũrĩkia. Kĩu nĩkĩo kĩama kĩa kerĩ kĩrĩa Jesu ekire arĩkia kuma Judea agĩthiĩ Galili. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ngatho kũrĩ Ngai. Mũrathimwo. Tũrũgame ithuothe tũrore karatathi ka namba 25. Rekei tũrũgamĩte ũguo tũnyitanĩre na Kristo thĩ yothe na arĩa mathire mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, mwagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rwaikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Mũnene wothe. Nĩakoima kuo gũciithia arĩa memona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aroikare nawe. Kei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringaringai mũrango, ringaringai na mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũtheri ũcio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ. Na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũmatungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete.
Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkũrũ-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciare maciaro ma roho, tũtũme tũthiĩ tũhana ta cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Ihoya rĩa mũthenya tũkũrĩona karatathi namba 473 473 hau thĩ. Nĩ mũthenya wa kiumia wa gatandatũ hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Awa mũthingu, nĩ ũndũ wa ũkirĩrĩria waku mũnene kũrĩ ithuĩ, nĩ wĩtĩkagĩra ngano na thawani ikũranĩre nginya o mũthenya ũrĩa mũnene wa magetha. Tũteithie gũthema ũhinga mĩikarĩre-inĩ itũ ya ũkristiano, nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩtuĩkage kĩonereria kĩrũmu kĩa wĩtĩkio witũ thĩinĩ wa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Twendelee. Tuthi article 23 tũhoe Ngai nĩgetha tũhe thayũ. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ tũhonokagia. Rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto. Tũtongorie na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩthiĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Article 24. Ngai mwene hinya wothe nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twakũhoya o taguo ũtũmenyerere mũthenya ũyũ wothe. Tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageragere harĩa mamũrũguo Jesu magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Article 26. Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wona kwagĩrĩire. Twakũhoya ũtongorie president witũ William Samoei Ruto na mũnyinyi wake Kithure Kindiki na arĩa othe mateithanagia nao gũtongoria bũrũri ũyũ, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ wa Kenya. Na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũthiĩ article 27 tũhe nĩ ũndũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria abisovu aitũ, ta bisovu wa Mount Kenya South, Right Reverend Muturi, na tungatĩri, tũkĩririkana mũtungatĩri witũ Mrs. Njoroge, na andũ othe a kanitha waku, hinya wa roho waku mũtheru, nĩgetha maikare wega, na ningĩ nĩgetha magũkenagie maitagĩrĩrie ime rĩrĩa rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya mwathani, nĩguo mũtũcirĩrĩri na mũtũthaithanĩrĩri Jesu Kristo atĩo. Amen. Nĩkwenda tũnyitanĩre ithuothe ihoya rĩu rĩ article 29. Rĩu rĩ article 29. Ithuothe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, gũthaithana ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, ningĩ nĩ weranĩirie atĩ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen.
tuthiĩte wega mũno, tuthiĩte wega. Thengiũ nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte. Rĩu mahinda-inĩ maya nĩguo ngwĩta itũũra rĩũke rĩgoce Mwathani. Itũũra rĩarĩkia kwaya moka mahinge chapter ĩyo, rĩu tũingĩre kwĩ Samaina Jonjo. Itũũra wasiko nĩ rĩrĩkũ? Rũriĩ. Tuwapigia makofi. Nĩ ndĩrahope nĩ mwaheo bahasha cia tithe nĩ ihinda rĩega kwaya abai mũtũhe rwĩmbo rwa tithe nĩgetha marehe tithe arĩa menayo. Kwaya twai rwĩmbo. Tũrũgame. Rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo.
gũtũhe kĩrĩa gĩothe twamũhoya twamũtegera na wendo nĩ gũtũhe bũthi wa irio na mahiũ twamũtegera na mawĩra maitũ na mone umithio twamũtegera na wendo Ngai nĩarĩtũrathimaga twamũtegera na maitũ na mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo. Ngai mwene hinya wothe we niwe muheani wa indo ciothe iria tuonaga na nĩ tũcokeria ngatho nĩ tondũ ũtũheaga ũtakũnoga na tũkona cia gwĩtungata maũndũ maitũ na cia gũtungata wĩra waku na no wega Mwathani tondũ wa gũtwĩhokera wĩra waku wa kĩgongona Ngai ugĩte Mwathani andũ aku makareka kĩgongona gĩaku mwaki wakĩo ũgatũra wakanĩte na rĩu ndungata ici ciaku marehete gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani twamambararia kũrĩ we nĩgetha wone ũhoro wa kwĩhokeka kwao na gwathĩka ona arĩa marehete matega maya Mwathani tũkahoya ithe witũ mwega atĩ ũciamũkĩre no irathime na ningĩ Mwathani ũthiĩ na mbere kũmarathimĩra mawĩra mao ũmarathimĩre mĩciĩ ũmarathimĩre mawĩra marĩa marutaga mao mũthenya ũtũmage Mwathani monage nyingĩ ũkamaihũrĩrĩria Ngai ona ũgatũma ũgacikindĩra na igaitĩkĩrĩra nĩ wega Ngai nĩ tondũ we nĩwe mũheani no tũheaga ũrĩa ũkwenda twathĩrĩria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ ndungata ici ciaku twahoya Mwathani tũra ũmatirĩire gĩthithi gĩaku tũra Mwathani ũmaragĩrie riũa rĩa wega na rĩa kĩrathimo na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Birthday and anniversary mũkei arĩa mekuo nĩ ũndũ wa birthday anniversary andũ matinaciarwo Julai. Happy birthday dear Bogwa, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Bogwa, happy birthday to you. Ngai mwene hinya wothe nĩtũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wa Mbũgua nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũmũĩ nĩ ũmwendete na nĩwe wamũmbire Ngai na ũgĩtũma aciarwo na rĩu Ngai no ũthiĩte ũkĩmũgegagia na mawĩko maku nĩ tondũ nĩ ũmuongagĩrĩra o mwaka na rĩu haha kĩgongona-inĩ gĩaku akĩririkana atĩ rĩrĩa aciarirwo atĩ nĩ wamwĩkire wega na nowe ũmwĩkĩte wega gwata hĩndĩ ĩno na rĩu okĩte na ngatho Ngai ngatho ici ciumĩte ngoro thĩinĩ nĩkĩo Mwathani okĩte na akarehe kĩndũ gĩa kuga nĩ thank you ithe witũ mwega nĩ twahoya igongona rĩrĩ rĩake rĩa ngatho rĩtuĩke rĩtĩkĩrĩku na kũgerera igongona rĩrĩ Ngai ũthiĩ na mbere Mwathani kũmũtuga na mĩaka mĩingĩ mĩaka ya gĩkeno mĩaka ya thayũ mĩaka ya ũhotani mĩaka ya gũtherema mĩaka ya kũiyũrĩrwo nĩ ũũgĩ Mwathani twagũthaitha kĩrĩa gĩothe Ngai endete kũgĩa nakĩo Mwathani mũkinyĩrie nĩ tondũ we nĩwe Ngai wa ũtugi twahoya Mwathani ũtũre ũmũnyitĩte guoko mũtũrĩre-inĩ nĩgetha Mwathani hĩndĩ ciothe onage ũtugi waku na rĩu twamwathĩrĩria happy birthday in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. May you have many, many more. May you have many, many more. May you have many more. May you have many more. May you have many, many more. Kwaya magĩũkaga nĩ nyende kũnyita ũgeni andũ angĩ arĩa mangĩkorwo mokĩte gũkũ na nĩ ũmũthĩ mũkire rĩa mbere. Wĩ kũu na woe guoko na igũrũ twĩ nao atatũ arĩa introduce. Do we have any other person?
woe guoko na iguru mundu ungi wikuona ni mugeni. Thank you. Ageni aitu ni tuheaga naga iheo riria twina ageni na ni tuinagira ageni. Mutineka uguo hindi riria ngumurugamitie, koguo rekei riu tuinire ageni na tumahe iheo. Ni twendete ageni aria matugenagira, ageni aitu mwiigwe mwi mucii. Ni twendete ageni aria matugenagira, ageni aitu mwiigwe mwi mucii. Mwigwe mwi karibu muno guku gwitu mwi muto, mwamukire ngeithi citu mucitinye kwanyu. Ni twendete ageni aria matugenagira, ageni aitu mwiigwe mwi mucii. Thank you so much ageni na mucerage maita maingi. Yes, nĩ ngũria kwaya yuke igoce mwathani na rwĩmbo, na rwĩmbo rũu nĩruo rũgũkaribisha kiugo. Koguo kwaya nĩ ihinda rĩanyu. Ngai reke nĩhotane, hotane mbara-inĩ, Ngai reke nĩhotane, nĩguo ngũgocithie. Ngai reke nĩhotane, hotane mbara-inĩ, Ngai reke nĩhotane, ndũrĩrĩ igwĩtĩkie. Ngai reke nĩhotane, hotane mbara-inĩ, Ngai reke nĩhotane, nĩguo ngũgocithie. Ngai reke nĩhotane, hotane mbara-inĩ, Ngai reke nĩhotane, ndũrĩrĩ igwĩtĩkie. Nikukumbusha na kuku
Thank you sana kwaya. Tumahore arohi. Thank you so much. Niturugamei. Kiugo kimwe kivugo kimwe kia rwimbo rwa number 52. Number 52 kwaya. Kiugo kimwe. I mean kivugo kimwe. Niguigwa mugambo. Tukwenda gugucokeria ngatho makiria mwathani ni undu wa gutuhe kanya ga guka thiini wa nyumba yaku tukahoya twaririe nigetha tutikoime kanitha kana nyumba yaku uria tukire no kiugo giaku kigie na kanya iguru ria miturire itu. Thank you ni undu wa kanya gaka ndirerekereria moko-ini maku uhuthire uria we ungienda na thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. No tuikare thi. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Njitagwo Nick Munene. Makiria maugo Kristo ni mwathani thiini wa ngoro yakwa. Ndiramukenera ni undu wa ku muoyo na makiria ni undu wa kungwira mutharabaini na nigetha nduike mwana wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Toguo mutungatiri oigire tumite diocese ya Thika, specifically kanitha witagwo ACK Holy Trinity. Niĩ ndĩ muthuri wa mutungatiri, koguo mutumia wakwa nĩ mutungatiri wa kanitha wa Anglican na nĩ andũmire na ngeithi. Nĩ mwaciamũkĩra? Rĩu tondũ niĩ ndĩ wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Embu, gĩkũyũ gĩakwa nĩ ũkũigua gĩgĩtukania na mahinda maingĩ nĩ mendaga kwaria Kĩembu na ngera andũ ngũrani ya Kĩembu na Gĩkũũ nĩ atĩ varia mwe mwĩkagĩra H tuo twĩkagĩra V. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ũngĩigua ngĩhunjia ũigue handũ ndekĩra V ukamenya nĩ H ũga-interpret ũgekĩra kĩ? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Koguo nauga nĩ mũhonoku ukamenya ndĩroiga atĩa? Ndĩ mũhonoku. Bwana Yesu asifiwe. Nĩrona mũyaruto wega. Bwana asifiwe. Amen. Na otoguo mũtungatĩri oigire tũkorwo na gĩkundi tũhunjagia nakĩo twĩtaga the Goi team na Ngai hatũhe kanya nĩ tũthiaga makanitha tũkĩhunjagia ndũmĩrĩri yake na tũkamĩkinyia kũringana na ũrĩa Ngai egũtũhotithia. Bwana Yesu asifiwe. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kama kana nĩ mũthenya wa athuri na koguo ndĩrenda kwarĩrĩria makĩria athuri no kũrĩa gwitũ Embu tugaga ũkĩarĩria rwĩ riko ona rwĩtara nĩ rũreka atĩa? Nĩ rũregua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ati ukiongelesha ile kuni ambayo iko jikoni hata ile iko juu pia yenyewe inafanya nini? Inasikia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na koguo ona ngĩarĩria athuri ona atumia arĩa o me thĩinĩ wa mĩciĩ yao nĩ athuri tondũ kũrĩ atumia thĩinĩ wa mĩciĩ yao nĩ athuri tondũ either nĩ matigirwo nĩ athuri kana mekorire marĩ single mothers kana athuri nĩ mamarekereirie. Koguo we ũkamenyaga atĩrĩrĩ ngĩarĩria athuri onawe nĩ ndĩrakwarĩria nĩgetha woe kanya ga gũtuĩka ũrĩa Ngai arenda ũtuĩke. Bwana Yesu asifiwe. Amen. And I want to speak and ndĩrenda kwaria about restoring the biblical fatherhood. Kana gũcokia ngwĩta fatherhood atĩa? Ũbaba wa kĩrĩkanĩro. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩ tondũ Ngai rĩrĩa ombire mũndũ ndarekereirie mũndũ atue matua ũrĩa egũikara gũkũ thĩ. No Ngai thĩinĩ wa wega wake na thĩinĩ wa mũbango wake agĩtua matua na agĩthondeka njĩra iria ara expect o mũndũ nĩ ekũrũmĩrĩra. Bwana Yesu asifiwe. No nĩ tondũ wa kũgwa kwa mũndũ, the fall of man, tũgĩkora in a situation iria andũ marethondekera njĩra ciao na makambia gũthiĩ na mĩthiĩre ĩtarĩ ya ũngai na ĩtarĩ biblical. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ũmũthĩ
twina maundu maingi marekika thiini wa bururi witu na wa marora maroneka ti maundu maria Ngai abangite. Undu wa mbere, Ngai akibanga kindu gitagwo kihiko, athondekire Adam, agicoka agithondeka ki Eve, agithondeka Adam na Hawa. No muthi ni turakora andu methondekerete njira ciao, ugakora Mary akihikio ni Lucy, kana ugakora Stephen akihikia James. Wana mutirona maundu ta macio. Those things are not biblical. Ucio tiguo mubango wa Ngai. Na koguo turoiga atiriri, it is the time ya gucoka makathikana-ini ma njira, turore njira iria cia Ngai na twambie kuirumirira. Jeremiah chapter 6 and verse number 16. Tukambiriria hau. Na nie ndi mwarimu wa kirikaniro, koguo ni tuguthoma maandiko. Ngikorwo wina handu wa kwandika no wandike. Topic iyo muthi ni restoring the biblical fatherhood. Jeremiah chapter 6 verse 16. Ikoiga atia? Mwathani erire andu ake atiri. Ate Mwathani erera u andu ake akamera atia? Rugamai magomano-ini ma barabara. Ate murugame magomano-ini ma barabara mufare. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndurarugama uguo tu, urarugama nigetha wiki atia? Ufare. Agacoka koria atiriri, uririyai njira iria cia tene. Kwina njira cia riu, no ni kuri njira cia tene. Njira cia tene igatwira muthuri aikagia mutumia, igatwira mwanake aikagia muiretu, no njira cia thiko ici igatwira mwanake no aikie mwana. Mucoke magomano-ini ma bara na mufare, murirerie njira iria cia tene na mwike atia? Murirerie na kirira njira iria njega. Njira iria njega iri. Mwike atia? Mugerei. Mumigere. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na umuthi turoria Ngai atiriri, ugithondeka baba tondu ni muthenya wa kama, njira iria wendaga marumirire ni njira iriku? Tondu ni kuririria tureka atia? Na tukirwo tuririria twacimenya twike atia? Tucirumirire. Na koguo muthi ndirenda twiyuria atiriri, thiini wa mubango wa Ngai agithondeka muthuri akiuga, no kwe mundu urugamire haha oiga atiriri ati ithue no ithue twitagwo baba na Ngai etagwo atia? Baba. Tuthiaga kwi Ngai kini baba, ona we wiki we baba. No kiuria ni riri, Ngai agigweta we wetweta baba, endaga gukorwo hana atia? What is the biblical character kana qualities cia biblical fatherhood? Ndiria andu aria moima kiumia gia githungu atiriri, no ukorwo wewe ana nduri moiku, no ni ureririria kuika, ndera iritu acio moima kuo, wathie kuika, watemania na mwanake akwira ni arenda gukuikia, wambe umuria atiriri, nie nderirwe mundu wothe urenda gutuika baba, ici nicio character ciake. Are you ready to follow this character? Akwira ndari ready, umwira we akamba twike atia? We shughuli. Nawe uikete we mutumia, ndirenda wambie kwiyuria atiriri, muthuri wakwa ri, tondu this is the biblical fatherhood, muthuri wakwa u niguo hahana. Na angikorwo ndahana guo, tia uthio kwambie kumuruma, kimwiraga turendirwo ni muhunjia, muthuri ahanaga u na ndirona hana u. Ndirenda uthio wambie kumuhoera, wambie kwira Mwathani, u niguo watwirire muthuri agirwo gukorwo hana, na muthuri wakwa ndirona hana u. Ndirenda umucenjie na umuthondeke ahane ta uria we wendaga. Tukuthie kurumana no yatumia ri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. The character of a biblical father. Na nyambiriria na kuga atiriri, ni wega ukamenyaga atiriri, kiugo baba thiini wa Biblia kiumanite na ciugo igiri, tondu Biblia yandikirwe the Old Testament na ruga itagwo Hebrew, nayo New Testament ikiandikwo na Greek. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Thiini wa kirikaniro
kiugo kiria ithuĩ tũtaũraga tũgetana baba thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩ kiugo gĩtagwo Aba. Na nĩkĩo Philip Kimani ainire akina Aba, Aba, Aba Baba, Aba, Aba, Aba Baba, Aba Baba. Kiugo kĩu Aba Philip Kimani arutĩte thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ tondũ kiugo Aba kiugaga baba. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ kiugo baba gĩtaũragwo thĩinĩ wa kiugo kĩa Greek gĩtagwo pata, P-A-T-E-R. Na kiugo gĩkĩ nĩkĩo tũrutaga kĩndũ twĩtaga paternity leave. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo tũrutaga kiugo tũkoiga my paternal grandfather, my paternal grandmother, my paternal family. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ciugo ici thĩinĩ wa Hebrew na thĩinĩ wa Greek nĩ ciarĩ na kĩndũ gĩtagwo meaning. Kiugo Aba ikorwo gĩkiuga maũndũ matatũ. Number 1, kiugo Aba nĩ kiugo kĩminaga foundation, mũthingi. Amen. Number 2, kiugo Aba thĩinĩ wa Greek kiugaga source kana kiumo. Kiumo. Nĩ ndĩ mwĩrire ndĩ Mũembu. Kiumo. The origin, the source. Ũndũ wa gatatũ, kiugo Aba kĩminaga nourisher kana provider. Amen. Maũndũ maigana? Matatũ. Na ti marĩa maruto. Gĩkoiga foundation, gĩkoiga source, gĩkoiga nourisher. Na koguo hĩndĩ ciothe we watuĩka baba, kĩrĩkanĩro kĩroiga atĩrĩrĩ, according to the Bible, wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũthingi, ũgatuĩka kĩumo. Na nĩguo moiga gĩtagwo atĩa? Ũgatuĩka provider kana the nourisher. Kiugo pata in Greek nakĩo nĩ kĩrĩ maũndũ merĩ. Gĩkoiga kĩminaga protector na gĩkamina sustainer. Ciugo cigana? Igĩrĩ. No ciĩna maũndũ matano marĩa iramini mamwe makaringana. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, we ũretwo baba, kĩrĩkanĩro kĩroiga atĩrĩrĩ, you must be the foundation of your family. Amen. Na nĩkĩo wĩiguaga family ĩgĩtanio. No ũraigua family ĩgĩtanio na mũtumia? Mahinda maingĩ family ĩtanagio na ũ? Mũthuri. Because he is the foundation. Tano niĩ nyĩtagwo mũnene wa Nyaga tondũ niĩ foundation itũ nĩ mũthuri ũcio wĩtagwo kĩ? Nyaga. Ona Gĩkũyũ tugaga Gĩkũyũ nĩ kiumĩte kwĩ Gĩkũyũ na Mũmbi. Na no kĩambĩrĩria nĩ mũthuri. Na Yesu asifiwe. Amen. Tondũ we ta baba, we niwe foundation thĩinĩ wa mũciĩ waku, thĩinĩ wa ciana ciaku, thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe marĩkĩkaga thĩinĩ wa mũciĩ. In fact, let me say this with a lot of humility. Nginya thĩinĩ wa kanitha, ithuĩ ta athuri, ithuĩ athuri a kama, we are the foundation of this church. Amen. Na Yesu asifiwe. Amen. Na koguo angĩkorwo kwĩna andũ magĩrĩirwo gũkorwo, no menye the purpose ya mũthingi nĩ kũnyitĩrĩra. Koguo angĩkorwo kwĩna andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩnyitĩrĩra kanitha, makanyitĩrĩra mũtungatĩri, makanyitĩrĩra nginya department icio ingĩ ciothe. Nĩ department ĩrĩkũ? Ya kama, lakini ithuĩ mũthingi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na koguo wewe mũthuri, no nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ, are you a foundation, number 1 to your family and number 2 to everything God gives to you?
Tondo Ngai indo ciothe akweaga we ta muthuri utuike we niwe muthingi wao. And beyond the physical, as a foundation, thiathini wa family yaku, ndirera athuri atiriri, ni wega ukamenyaga we ta muthuri, you must be the spiritual foundation ya muci waku. Amen. Ni oru muno, na nguga haha hinyihite muno, ni oru muno wewe muthuri uiguaga mutumia akihoera family yaku na wendo mahoyagira. It's very bad. We niwe wagire ukorwo ukihoera family yaku wita muthuri nigetho mathondekere muthingi wa spiritual foundation. Ni uru muno we wita muthuri ukoragwo atiriri maundu ma kanitha na maundu spiritual ni mutumia waku tongoragia. You are the foundation. Ni wagiro ukorwo gitongoria. In fact njuge atiriri ginya ciana ciaku ciagiro kurutwo kirikaniro, ciagiro kurutwo kuhoya ti ni mutumia ni muthuri. Ndamwira mutumia wakwa ni mutungatiri, no nie ndamwirire ni mutungatiri kanitha ti gwakwa. Na ningucokera ona angikorwo yaha aya ni moe njugaga ogwe yaho ni mutungatiri wake wa kanitha, no nie gwakwa kene mutungatiri nye ndi bishofu wa muci wakwa. Ciana ciakwa nie ni ndicirutaga kiugo kia Ngai because I am the priest and the bishop in that family. Wewe muthuri no nginya menya atiriri Ngai ndagwetire njugire atiriri gwitwo baba ti guciara mwana. Ti ati tondo no aciarire mwana no witwo baba. Kwina andu aingi maciarite no matingitwo baba tondo ti mithingi. Na Yesu sifiwe. Amen. Karoria cio mwikaranite nake wewe tamuria wewe muthingi, angikorwo ni muthuri tamuria wewe muthingi we. Are you the foundation thiini wa muci waku? Ciana ciaku ingiorio maundu ma ungai mangiuga no wamonirie ungai. It was very easy mutumia wakwa go take over tondo no mutungatiri kana tiguo. No nie ni joy na ngimenya ati ni njagiro gukorwo ndiki the foundation muthingi. Koguo nie ngithie ngira ciana ciakwa I am the one. In fact ni moe there is a program tukorwo tuthondekete gwakwa na ni ndongoragia mutumia wakwa ndimoyaga muthenya umwe thiini wa wiki. Ona Yesu sifiwe. Thiko ira nyingi ni ciao nigetha thondeke muthi. Ungithoma thiini wa kirikaniro ithomo ria mbere tuthomire karugano ka Daudi na Solomon. Kirikaniro gikoiga atiriri Daudi atari arathi gukua akimenya atiriri akithii agita murwe akimwira atiriri nie ni ndari na mubango wa gwakira Ngai ekaru. No Ngai aranjira we ni witite thakame nyingi ndunginjakira. No murugo ni ageka atia? Daudi akimenya atiriri nigetha atuike niwe muthingi akiambiriria kuhaririria indo cia gwaka tondu we niwe muthi. Na kindu kia mbere tathomera maundu ma matuko ma 10:28 from verse 11. Kindu kia mbere Daudi ethire ni mapu ya gwaka kanitha. Rogatia 28 verse 11. Hindi iyo Daudi akihe Solomoni mapu. Akimwoe ki? Mapu. Akimwoe ki? Mapu. Yaki? Ya mwako wothe wa hekaru. Daudi agioka kwi Solomon akimwira atiriri kwi mwako wakagwo tari na mapu. Kiambiriria kia mwako niki? No ndaigwa ni murakire complex haha. Annex yo yambiriria gwakwa na ki? Mapu. Mugithie kwi architect akimucorera akimwira kanitha annex yanyu kahana atia. Koguo ni kuga atiriri Daudi agithie bururi wa kiroho akidownload mapu agithie kwi Solomon akimwira mapu ya hekaru ihana ho. Tathoma agathie kamwira atiriri mathito tunyumba turia tungi tuothe aramwe mapu. Daudi agikia Solomon ki mapu
yake mwako wothe wa hekalu, mathito, tunyumba turia tungi tuothe, ona ya andu aria atheru muno, aria mehia mohanagirwo kigongona-ini. Amen. Ti Solomon athia akeyethere mapu. Mapu enagwo ni ithe ni baba wa mundu. Ugathie gwe ciana ciaku ugaciira mapu ya kiiko ihanaga u. Muthuri agetha kairetu akaikia. Ugathie gwe ciana ugaciira mapu ya kuhura biacara ihanaga u, tondu thiini wa kirikaniro kiki nikuo mapu yothe ituraga. You must go to this map. Find that. Go to your children and as the foundation ukamahe mafu ya waka. Amen. Thina ito turae ciana cito indo ukamahe mafroti, ukamahe migunda, ukamatigira mbeca, na ndu amaheire mapu ya kuhuthira mbeca icio magatigwo namba. Kuria gwitu Thika kwina muthuri urariho aratura enyitie nginya ndangigura ngari, athiaga maguru agacoka agoka ageterwo akerwo kwina nyumba hau Thika rendio milioni 150, agoka agakwira turenda mbeca cigana 150 na ndari ngari, athiaga maguru agoka akamwira milioni 150 ici nyumba akagura. Aragura manyumba muthenya wake urakinya reka atia arathie within 1 week murwe agurite prando cigana. Mbeca iria atigeirwo arambia guciananga niki? Tondu mapu ya mwako wa biacara wa kuhuthira mbeca wa gwika maundu ndaneirwo. Kiuri giakwa ni riri umuthi, wewe uretwo baba thiini wa mucii waku, ciana ciaku ni indo raicitigira kana uciete mapu ugaciira nigetha utonge, no nginya urutage gicunji gia 10 angayo to mapu. Nigetha utonge no nginya urugamage na wira wa Ngai angayo to mapu. Ugaciira kuria kanitha twathi gwaka annex ithue tondu Ngai ni aturathimite turutaga indo citu ciakaga nyumba indo cia Ngai nigetha we uhote kugacira thiini wa mawira maria wikaga atia no ithue turarekereria ciana. Kwanza umuthi mutungatiri angikwira mwanake waku uria engineer ni ndenda kumwitokia atuike mugeni witu wa Arambe, ugaga mutungatiri wetiga kuthiinia ciana ciakwa reke ciambe cie yake. Foundation. Nie ndarerirwo na foundation yambiririe kwiguka. Guka wakwa kana guka witu ahonokire 1942 agituika evangelist wa kanitha wa Anglican na agituika leader. Koguo nie ngiciarwo ndakorire guka ya evangelist na leader. Baba witu hato ngikora nake ni leader na mami atorite chia leader wa Mothers Union. Koguo nie muthingi uria ndonirio. In fact, let me say this, kiujo giakwa kia mbere ndairwo ni baba akinjira mwana wakwa nyumba ino yumaga ahunjia, nawe no nginya wambie kuhu. The confidence, I always say this before my father, the confidence I have that I can look at you this way is the confidence my father built in me as a young boy. Nyana ngejeta mbere ya andu 5,000 ni thina tondu ndo ni irio muthingi mwe. Yesu sifiwe. Wewe tafafari ni muthingi uriku uronia ciana ciaku. Na ngwiraga andu akimia gia githungu ngimera atiriri tondu anake rimwe ni moraga ndarikia form 4 ngirigwa tondu nyonetio kanitha muthingi wakwa ni kanitha ngiamba ngiuma thie nyone na kuja kundi njiragwo ndigathie niki gikoragwo. No ngwiraga andu atiriri ndanyuaga ndario fiu ngaigwa kuhonoka. I am very serious about this. Riadie mure ufio ando wakureo njigwe ate ndi ndaigwa sawa ndaigwaga kono niki tondu ni kuri muthingi wekete atia wakitwo. So what kind of a foundation are you building for your children? Ni maundu mariku ramonia. As a father, are you the foundation?
Are you the source of their spiritual knowledge? Ni ndikorekereria ciana ciakwa imenyere maundu internet-ini. No, I will sit them down na kirikaniro ndemere atiriri mau uraigua nako na maria ungikora uiguite tondu mathomaga na andu a mithemba ngurani kana tiguo. No nie no nginya nduike muthingi, and as the source no nginya njoe kirikaniro ndimaikarie thi ndimathomithie ndimonie ino niyo njira ithue tuthiaga na njira ino na kirikaniro kiugaga atiriri show a child the way you should go, train a child na njira ria agirwo guthie na ona aneneha ndageka atia ndakamiuma. Let me tell you a story. I'm a man of stories. Nie kuria gwitu Embu kumaga muguka kana tiguo muguka umaga Embu, nie ndi wa Embu. Nie ndonirio kuria muguka na kunywa joy ni cousin ciakwa na ni jeshi. In fact, all those three cousins sahi mpaka sahi ni wanajeshi. Nie ndarire muguka na nginyua miaka yo iri wa gatatu ngicoka kuria nie ndakiritwo muthi. Na the funny thing, acio maranyonia tunyue na turie muguka ndio murita muguka akwira atiri we najua niko wewe si unajua ulikuwa ngashindanga unashinda kwa kanisa, yani ni kutaguthekerera marathekerera we kithe ndonetio njira waturaga kanitha ndaiko anjiro ngamenya uyu mundu ni aramenya muthingi uria nie ndakirwo. The funny thing is I am more than 20 years in salvation. Kasi ni acio manyonirie kuria muguka umuthi no mararia. I am sorry to say no mararia no maranyua. No nie miaka iri nie ngiigwa muthingi uria ndonirwo tiguo. May you receive the grace ya kuonia ciana ciaku muthingi mwega atana magikora guo Ngai no ari macokagia no ari maragiria tondu muthingi wao ti ucio. Amen. Mithingi ya ciana citu ti urevi. Amen. Mithingi ya ciana citu sio lesbianism and gayism and drug abuse and shere. Muthingi wa ciana citu ni kanitha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Number 2, every father is also a protector. Kana tigwo twegwa mundu wothe wetagwo baba responsibility yake ya keri ni gutwika the protector of his family. Na beyond the physical protection no wake nyumba no wekere nginya rugiri rwa thitima. This guy is an electrical engineer. Uyu athondekaga thitima na no agwakire na gwikire thitima no thitima eyo ndingimugitira. Rwirigo ruria rwega ungiakira ciana ciaku ni rwa kiroho. Na Yesu asifiwe. Na kugurire we uretwo baba ukirwo we wagirirwo gukorwo with the protector beyond the physical. Ngai ara expect bebere kare ati we no uririgagira ciana ciaku. Na Yesu asifiwe. Amen. Na kumarutagira magongona toria Job ekaga ati mathie meka maundu mao agathie akaruta igongona akathie kigongona ina kera mwathani no ukorwo ni marakuhitiirie marekere tondu we you are the protector. Ugathondeka kindu gitagwo covering. No ngithoma kirikaniro kwi maundu thomaga kirikaniro ina makamakia thiini wa mbuku ya Thaburi 91 kirikaniro kiugaga ni kuri migwi tukaga guku muthenya thaa thita. Nuri wawona nuri wawona tondu ti migwi ya physical ni migwi spiritual. Ate mwana wakwa aragerete faro guo tondu wendo muirigagira ngari ikoima na kuu na murevi ikathie kamukora tondu wendo muirigage. You're not a protector. Weta baba wetetwe otweke wa kwirigagira ciana ciaku waroka kiroko. My children know and my wife I can never. I leave the house early in the morning. Nye njikaraga Thika. I work in Nairobi. Na ndingiuma nyumba ndamahoerete itari ndamahoera all day. I must pray for them and speak that spiritual covering over their lives. Ciana ciakwa igicoka thukuru they know. In fact, there is a kamat they pick. Magoka magaturia andu mbere ya baba wao. Baba wao athondeke ki ruhirigo, a covering, a protection. Atena magithie thukuru, I cover you
in the name of Jesus Christ. Amen. Ate maundu maria marekikata kuria utumishi ukariria ciana ciaku magithie gukora ate marenda gwakio mwaki mwana waku agekora niwe wa mbere gukira na akora niki tondu ni kwina wirigo rwa iguru riake. Because listen to me, maundu maya mothe murona magikika, they are not physical, they are spiritual. Thina itu tuturaga turoraga maundu mothe na maitho ma mwiri. No maundu mothe ungigathi wone mwana ambia kunywa njohi, there is something that is happening in the spirit. Ungigathi ukore mwana waku ni athia guthonenga, there is nothing that happens by itself. Gutire ginya gukira uguo igwe ni warwara. Me, I have seen things in my walk with God, and I know that life is spiritual. I have seen things spiritual. Ninge moe experiences cia na Ngai. Mawata kuona tangano cia cietagwo cia jaba. But they are real. Ni ndenda sukumirwo ngari ni araika. Agikorwo ni muiguaga ngano. Ni ngasukumirwo ngari ekuamite igasukumwo na ekoima ndoro-ini ni araika. Because life is spiritual. Ciana ciakwa, I tell them the school they will go before they do the exam. Ngoka mungamera Ngai araugire wo rathie cukuru fulani na ageka kigerio igathie gutangathwo thukuru ira meto iyo ndamwirire no ye gwika atia agetwo pale ciere my wife aratungata ndamwirire aya ni moe rugano ru. My wife has testified ndamwirire agathie pale cieriku 1 year mbere ya horo transfer mwaka mugima atari arahurwo to ngimwira Ngai aroigire ugathie pale. In fact it was the neighboring ni twaru rutwo guku ndiwe pale ciere ire murigaine rayo ha mutungatiri ni iriku kiahuria ngimwira ukurutwo haha uthie the next parish akinjira it's not possible. Ngimwira my friend, it's not me saying, I am a man of the spirit. Na Ngai aranjirire atiriri ugathie kanitha. 1 year later transfer yeto onire marwa ugu akiambia gutheka akinjira yani are you serious? Ngimwira ugu niguo Ngai augite. As a father, can you see things that will happen to your children because you are a covering? Ngai ndatwitite tuciarithie atumia, atwitite tutuike foundation, tutuike methingi, tucoke tutuike rwirigo before things can happen. I can know because I'm a spiritual man. Kiu nikio baba Ngai aragwita utuike baba. Number 3, every father is a provider. He is the sustainer. Athuri niturai tukana mwena omwe na tukagwa na mwena uri ongi tondo if there is something men from Central Kenya athuri a Mount Kenya mahitukite tondo ni mamenyire gwetha twethaga biu nigetha to make sure ciana citu itiraga kindu. No, listen to me church, beyond kuma provider the physical things, may you also be the one who provides for them spiritually. Amen. Listen. We no uhingurire ciana ciaku mirango spiritual. Ate we ukoiga ciana ciakwa taru torero gutire mawira Kenya. Ana tiguo twiragwo. Kwina mawira Kenya? Ni kuri? Andu mariga gutire mawira no njiraga ciana ciakwa mawira mekuo. Tondu nie ndira mahingurira mawira mau. Because I am their provider. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Woya gitege yaku otuweke muthingi, otuweke protector, na otuweke the provider. Ukerea gwatiriri beyond the physical, you must provide spiritually for your children. Amen. Ongethoma karugano kau ka Daudi kirikano kiroiga atiriri Daudi agita Solomon akimwira atiriri nie bara ciothe iria we wari uruhe ni ndiraruire ciothe koguo we ugatuika mundu wa thayo ati mwana waku agaciarwo agakora mbara irio wari uruhe cia mirimu njiraga ndi atiriri mutungatiri. My grandmother died of diabetes. My mom is diabetic.
na mami witũ aratũire nurse, she's retired. Anjĩraga atĩrĩrĩ, cũcũ wake, now my great grandmother, agĩkua matiamenyire nĩkĩ kĩamũragire, because that time is kitambo, so harĩ marĩ ciana. No mami akanjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ta nurse, ndathomera nursing, ndarora sign iria cũcũ witũ onanagia, onake aoragirwo nĩkĩ? Nĩ diabetes. Listen to me, church. Niĩ njugaga, na I speak this with a lot of confidence, and I don't fear as I say this. Niĩ ndingĩrwara mũrimũ wa cukari. Ndingĩrwara. Niĩ ndirarwara. Niĩ I am saying this on the altar. Me, I'm not getting diabetes. And my children will not get it. That thing ends with my mother. Oyo nĩguo wĩra wa baba as a provider. Ũkamenyaga atĩrĩrĩ, kũrĩa ndaciarĩirwo nĩ kwarĩ na gathĩna, no niĩ tondũ nĩ niĩ baba ngarũa mbara icio ciothe, ngoiga ciana ciakwa igũtũra na thayũ. I pray for you in Jesus' name. Amen. Maũndũ marĩa we ũgererete ciana ciaku itikagerera. Amen. Maũndũ marĩa ciana aciari aku magereire we na ciana ciaku mũtikamagerera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũyũ nĩguo mwĩto witũ wa gũtuĩka baba. Amen. To take responsibility. Ũcio ũrimũ wa kugaga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndaciarirwo gwitũ nĩ kũrĩ kwao. Gwitũ nĩ kũrĩ cancer. May that never be your reality. Amen. Tondo, beyond being a physical person, you are a spiritual being. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, niĩ kũrĩa ndaciarĩirwo nĩ kwarĩ cukari in the physical. No niĩ nyumaga matu-inĩ. I am born of God. Amen. Na baba witũ, kwĩ baba witũ Nyaga, na nĩ kũrĩ baba witũ tũraga kũ? Matu-inĩ. And I refuse to inherit anything that is evil. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ indo ciothe iria baba wanyu atahandire nĩ ngeka atĩa? Nĩ ngacimunya. Baba wakwa wa matu-inĩ ndahandire cukari, ngamĩmunya. Baba witũ wa matu-inĩ ndahandire cancer, ngeka atĩa? Baba witũ ndahandire mĩrimũ ya pressure, ũgeka atĩa? Baba witũ ndahandire ũrevi, ũgeka atĩa? Tondo kĩndũ gĩothe baba waku atahandire, na ti baba waku ũrĩa wa gũkũ thĩ, nĩ ũrĩa waku wa igũrũ. Ũgeka atĩa? May you receive that grace in Jesus' name. Amen. Ngai atwĩtĩte tũtuĩke mĩthingi, tũtuĩke the protectors, the covering of our children. Agatwĩta tũtuĩke ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũ provide every reality ĩrĩa ciana ciakwa ikagerera. I will provide it for them in Jesus' name. Amen. Nĩngũmaingũrĩra njĩra in business. Nĩngũmaingũrĩra njĩra thĩinĩ wa mathomo. Nĩngũmaingũrĩra njĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe mekĩkaga mega. But at the same time, I will open the door for them even in the realm of the spirit. Amen. My last born son, ũngĩmũria ũkenda gũgatuĩka kĩ wakũra, oigaga atĩa? Bishop. Tondũ niĩ no ũngĩmũria atĩrĩrĩ, mamu okĩte ti mũtungatĩri. Ũngĩmũria werĩ, ungenda kũhunjia tau, maana angiuga mami wao moiga mamu wao ndoĩ kũhunjia, mendaga kũhunjia ta baba wao. In fact umwe arayo kanya nĩ mamu wao, he is in secondary now. A few years ago arayo kanya na akĩhunjia no nginya thiĩ service hiyo. He insists. I was brought here to preach by my father. He is there. He is Mr. Munene. Agacoka agĩthiĩ kwĩharĩria akanjĩra, dad ndenda ũnjethere gataurũ ta karĩa gaku tondũ nĩ ndĩramenya nĩ ngathigina, nĩgetha ndathigina ngeka atĩa? Tondũ ke nĩ ararora kona maũndũ marĩa baba wao ekaga nĩ mwarenda gwĩka atĩa? Tondũ niĩ ndĩ mũthingi. Wow. Nĩ niĩ provider. In fact maandĩko moka kũnjũria, dad ile scripture gani hapa nitaeka ingie vizuri? Ngamwĩra tekera ng'ane ikire ĩno ikire. I am the source, I am their foundation, I am their protector, I am their provider, I am their nourisher. Tondo ũguo nĩguo Ngai anjĩtire as a father, nĩgetha njĩkage thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, ngahanda mbeũ nĩgetha kamera ĩgatuĩka. I always tell people I will not preach forever. I am preparing another people in my house who I will hand over the baton nĩgetha mathiĩ na mbere. As a father, Ngai agwĩtĩte nĩgetha raise another generation ĩrĩa we ũgatigĩra wĩra ũrĩa Ngai akũheire ũrutage. Amen. Wĩ mũthingi, wĩ protector, wĩ provider.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na nikio mutungatiri aratwira atiriri muthenya wa Sunday nitugakorwo na service ya kudedicate ciana citu thiini wa kigongona. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngerekereria ni mwirire ni ndagwite na ngiuma na ngithii na kuria nja na nginyua kacoya nini akaigana ona na ngiria muguka na ngigucia kathigara na ngigeria tumundu tu anake mekaga atia. No ndenda gukwira atiriri niki kianjokirie kanitha muthenya umwe. I remember it was on a Sunday morning. Sunday kiroko baba ni leader kuite mbagi yake athiete ya nguo na mami yarishite wega athia agatungate Mothers Union. Akiuma gate tugicemania nake twina my brother tukiingira tondu turere kirabu na thuri remwe tuguaga tondu mami baba agiturora uguo kinainia mutwe mama kiturora akimera akira my dad atiri aya marabatara mahoya na baba witu akirora uguo akiuga atiri aya these guys are beyond prayers. No mami witu agithie itura nioya atumia aria moi kuhoya gwi kindu guria gwitu twitaga irema gikuyu mugitaga ngwatio. Mami agithie agetha atumia aria moi kuhoya akimera ni ndiramwitira ngwatio na ngwatio yakwa ti ya kurima ni ya kuoera ciana ciakwa tucietie kanitha-ini. Na agicoka kioya thabiu sacrifice agioka kigongona-ini agituria ndu akira Ngai nie na ciana ciakwa turitungatagira Jehova na agitwitia kigongona-ini akihoya. Nie ndirikanaga ngihingura thukuru ndathomagira KU I am a telecommunication engineer de mwaka wa keri muthenya umwe. I remember it was on a Thursday. I don't know where uria gwekikire no mwaki wa kigongona ukingora tondu ciana ciaku no ikorwo ci America. We no uremwe gukinya America no mwaki wa kigongona giki no ukinye. Ciana ciaku no ikorwo ci Mombasa na we ndungikinya no mwaki wa kigongona yo no mwaki no kro ciana ciaku ituraga kirabu na we ndungikira kirabu tondu we muthuri wa kanitha no mwaki wa kigongona giki no ingire nginya kuo. Nie wangorire KU o akanite ta mwaki. I remember I started looking for the leaders of the KU. Ngimera nie ndirenda kuhonoka ngihoerwo ngihonoka. It was on a Thursday waini around 5-6. Na kiuga tondu ni ndathinitie mami ni arakaraga muno ni nie na my brother. We are only two brothers. Kiuga rocio Friday na ndigathie kirathi. I will go imakiroko tene Embu thiejere mami uria kurekekire. I remember ndathie gwitu ni kwa macani. Ngikora mami na my brother macani-ini. Ngithie ngira mami ni ndoka kinjuria niki na ni thukuru. Waima thukuru niki na mwira mami ndoka ndina good news. Anajuria niki giekika. Na mwira ndoka gukwira ni ndirahonoki ira. Mami akiambia kurira. Nimore mami wiciragia ni gukena gukena. Akinjira ni ndirarira ni kurakara. No ndirarira ni riri. Ira waini 5-6 uyu muru anyuko onake no ni arahonoki. Na Yesu asifiwe. Mwaki uria mami yakanirie kigongona-ini ukingora ni KU ugikora my brother Embu tondu mwaki ucio no ukore mundu o hari ari. Amen. Na nikio turerwo atiriri tuke to dedicate ciana citu gutira makania nikireka gutira makania cikinyite ku gutira makania no ukorwo nginya itire iraciaro no inyitithanie na kigongona. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. No ukorwo itire ciora no uka tafafa ukiugaga atiriri I speak a covering over them. They will never be. Nie jeraga andu atiriri nie ngikwira nie I have worked in Nairobi for the last over 15 years. Na nie uria aya tuturaga nao ndire ndate thimu ino Nairobi nie thimo yakwa ndi hoiye yao. There is a covering that speaks for me. Nie thimo uthagira kanogio niyo uria Jimmy kana rukuria kamerekia taru iyo yakwa engi ndiaire mwanake wakwa ucio mukuru tondu nie nditeaga no ni kwi andu mateaga thimo o mweri tondu gutire na covering a protection. Bwana Yesu asifiwe. Amen. No warie that protection. Ogioka kigongona-ini
Ogioka koruta sacrifice ndogoke koruta no thina wito andu Anglican turutaga sandaka tono mutungatiri ni aratwetirie tureirwo tuke na mbeu tuke na sacrifice tuka ugoka ugaturia matu kare sacrifice yendaga kwaririo okamire no ni John wakwa ino ni Akamau mwathani ndirariria biashara ciake ngaririria wira wake ngaririria kiiko giake ukaria maundu maria mothe urenda monekane thiini wa ciana ciaku, and I can assure you without fear of contradiction ngai uria wiguaga kigongona giki kiaigua kianjiriria o kuria ari no akorwo e Dubai gikumukora oku. Amen. Yesu sifiwe. Amen. So wewe baba utuweke muthingi. Wewe baba anangikorwo wewe niwe mutumia, wewe niwe you are a single mother, wewe niwe baba, wewe niwe ugutuika muthi, utuweke muthingi, utuweke protector, utuweke provider. Now beyond providing the physical, may you provide the spiritual. Zaburi 50 verse 5 Daudi akoiga atiriri nenka yorari akoiga gather to me jetira all my saints who have covenanted with me by sacrifice. Ati thini wa kigongona no uke weta baba wa ciana ciaku and you make a covenant with God over your children. Joriria andu akiumia gia githweri atiriri umuthiri bururi wa Kenya wina mathiri urariha mathire mau moirwo no thire waruto tutire turambia kuriha haruto tutire turambia uria turariha thaa ici ndi uria woirwo no ni Uhuru, because the president, he was the father of this nation, and as the father of this nation ni ari na hinya wa guthie China aga covenant na andu a China na bururi wa Kenya niguo ekire. Weta baba, you have the spiritual authority ya guka kigongona-ini na kugata Joshua 24 ati nie na nyumba yakwa turitungatagira Jehova. Mwana ucio anangikorwo ekure orevini egwitwa tondu wa covenant iria baba warekire. Sunday turoka gwika maundu meri. Number 1, we are going to covenant with God for our children. Amen. Toke, covenant is an agreement. A covenant is an agreement. Uke wire gai ciana ciakwa niguo ndirenda na ndogoke okirite when you come before God okaga ukiaragia God, this is what I desire. Number 2, you dedicate them to God. Atenie na ciana ciakwa, Isaiah chapter 8 verse 18. Atenie na ciana ciakwa, me and the children God has given me, we are for signs and wonders. Atenie na ciana ciakwa turekaga maundu moriro, okay, signs. Yesu asifiwe. Tondo, we are fathers. We are the foundation. We are the protector. We are the provider. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Riria Jesu agashoka ayere manage na manage ni moado Ariana Kora Magadera Otajata Olea Kewarie Namomaga Gidakara Manage Make. Tuhuria mwathani makofi. Thank you so much. Nĩ ũndũ wa ciugo njega na ciugo igũtwĩkĩra hinya. Mwathani arokuongerera ingĩ nyingĩ. Watwĩra tũkorwo twĩ foundation cia mĩciĩ itũ. Tũkorwo twĩ provider na protector. Thank you so much. Koguo waga kũ provider family nĩ kũrĩ andũ mameteire na kũu nja mekũma provider. Waga kũ provider mũkaguo, waga kũ provider mwarĩguo kwĩna andũ mameteire na kũu nja. So o mũthuri nĩ amenya position ĩrĩa ikara thĩinĩ wa kĩhunjio kĩu. So thank you so much. Negoria
nĩ ngũria tũheo rwĩmbo nĩgetha tũheane mĩhothi nĩgetha tũcoke tũigue ũrĩa Kama egũtwĩra. Tũrũgame ithuothe. Ngũkenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Rũrĩmĩ rwakwa rũriũmbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, ngumo na ũgooci nĩ ciaku Baba. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Atĩ rũriũmbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũgooci nĩ ciaku Baba. Ĩni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Atĩ we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Atĩ rũrĩmĩ rwakwa rũriũmbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba. Ĩni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Rora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Ĩni tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tuoka mbere yaku, tũkwenda gũcokeria ngatho na gũkwambararia nĩ ũndũ wa mahinda mau twĩ gĩikaro gĩkĩ. Nĩ tũiguĩte maingĩ ona tũgeka maingĩ twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ, na rĩu Mwathani nĩ watũhe ihinda rĩrĩ rĩa kũheana iheo citũ iria ũtũhete iria tũrathimĩte nacio. Twagĩcineana moko-inĩ maku, cigĩthiĩ wĩra-inĩ waku Mwathani, twahoya cithi o ta ũrĩa we ũkwenda. Twahoya kĩrathimo igũrũ rĩacio, twahoya kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra maitũ marĩa tũrutaga, ma biacara, ma kwandĩkwo, ona mau marĩa mangĩ, ona njĩra ciothe tũhũthagĩra nĩgetha tuone gĩa gũkũrehere thĩinĩ wa nyũmba yaku. Twahoya ũtũrathimĩre njĩra icio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na arĩa matauma, twahoya Mwathani ũtuĩke wa kũmaceera na njĩra ya mwanya, na nĩgetha magĩũka nyũmba yaku magokaga na gĩa gũkũhe, na nĩgetha injiri ĩthiĩ na mbere. Twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩo tũtanahagĩra, mũcokeriei ngatho. Amen. Mũrega kanitha, wiki ĩno ĩrarĩ ya Kama na ĩrakĩrĩkwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo muona maũndũ maingĩ megwĩkagwo nĩ athuri.
Asante sana Bwana Ken nigututongoria wega service na akina Chris akina Majeje for reading so well na mchungaji wetu of the day Nick engineer Nick. Thank you so much. Nĩ kiugo kĩega watuhe atĩ o mũthuri nĩ akua kaũndũ. Niĩ thomete ũmũthĩ tonyambanirie na Kiswahili service ndahunjĩrio toguo niĩ ndĩna advantage kũmũkĩra. Ndĩnahunjĩirio na Gĩthweri, Gĩthũngũ na rĩu ndahunjĩrio na Gĩkũyũ. Toguo rĩu niĩ ingĩkĩaga gũnyita ndikĩũĩ nĩ atĩa nĩguo. Toguo nĩ appreciate engineer Nick. Thank you so much. Ona ku-invite no goka kanitha witũ na twakena mũno. You with your team. Nĩ rĩu andũ maramaka marahunjĩrio nĩ andũ eri. Tutire tweka ũguo gũkũ rĩu ngwĩcia it was a unique thing. Ĩtiguo. Na rĩu ũga-concentrate na mũhunjia tondũ ndũramenya nũ ũrakũrora. Nĩ wega ũguo. Anyway, weekend ĩrarĩ ya kama na nĩtwakĩanjĩrĩirie na tũthiĩte wega. Tũcereire mũthuri ũmwe wiki ĩno na tũgakĩ appreciate mũno na tũgagĩkorwo na andũ na tũgagĩkorwo fellowship na tũgeka maũndũ maingĩ. Toguo na tũtiramĩhingĩra haha tondũ hena wĩra tũhetwo nĩ mũtungatĩri wa harĩa face ĩrĩa ya gate ĩrĩa ya harĩa bara na twecokanĩrĩria na committee tũrona tũngĩka kaũndũ karĩa tũrendaga gwĩka wiki ĩno nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa tũrarĩ naguo last week wa annex na mweri ũcio ũthirĩte tũkoretwo tũgĩtindĩka mũno ũhoro wa annex tũrona tũtangĩhotekeka. Nĩkĩo rĩu nderire athuri tondũ mothe nĩ maitũ twambe tũrĩkanie na annex tũcoke twĩhe kahinda kanini. Toguo nĩ tũkũmwĩta athuri after like 2-3 weeks ningĩ tũikare handũ thĩ nĩguo tũmenye ũrĩa tũkuona mbeca cia gũthondeka face ĩrĩa ya gate. Twenda gũthondeka modern gate. I think andũ aingĩ macerete makanitha-inĩ maingĩ nĩ maramenya tũkĩaria ũhoro wa modern gate ũrĩa ĩrarĩrĩria ũhoro wayo nĩ kĩndũ kĩthaka na kĩroneka kuma na mwena ũrĩa wa bara. Na tondũ tũrarĩkirie annex na gate ti kaũndũ kanene mũno. It's a very simple work na ndĩramenya na ũhoti wa Ngai nĩ tũkũhota. Twĩna hamwe nĩ tũtũmĩirwo marũa kuma diocese through the office of the bishop harĩa tũkoragwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ archdeacon ũrĩa wamũrirwo mweri 20 I think was 27th hĩndĩ ya kĩamũro gĩa kama Mũratha Haron Mũratha Venerable Haron Mũratha na nĩwe director of mission. Nĩ agĩtũtũmĩire irũa rĩnene mũno na tondũ wa time nĩ ithiĩte mũno ndingĩhota kũrĩthoma rĩothe no ngũthoma o nĩ the theme. The theme of this ya kama ĩrarĩ ya kama Sunday ĩrarĩ healthy men, strong families, thriving church. Na ngwĩciria kiugo kĩu kiuma roho-inĩ no maũndũ mau no mo twahunjĩrio nĩ engineer Nick na ngwĩciria nĩ twakĩnyita. Ndĩgũkinyania hau ngauga atĩrĩrĩ kama o ta ũrĩa ndagweta ta wĩra ũcio tũtigĩtie he kaũndũ kanini tũtigĩtie kũrĩa thingira ũrĩa tũrakire haha thutha wĩ part ya annex he tũndũ tũnini ũguo he furnitures ta ithatũ cirendekana those red ones na metha ĩmwe. Nĩ tondũ wa ũndũ ũcio nĩ ndĩramũhoete fans ngĩmwĩra ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũgoka gwĩka atĩa. Na tondũ ũhoro ũkĩambagio nĩ ene committee yakwa mũgũbanga raini haha mũnyone na nĩ ngũmwambia then after that ngwĩta PCC members then from that tũgũthiĩ athuri then atumia tũrĩkie tũheo kĩrathimo twĩke atĩa tũinũke. Nĩ inyuĩ njetereire athuri arĩa me haha committee members arĩa mekuo ũkaina kĩndũ. He mbeca tũhetwo nĩ athuri tũkũmathoma toguo Treasurer nĩ ũkũrũgama haha na niĩ ndĩ chairman ndamatongoria na 20,000. Garama 5,000. He mbeca tũragĩtũmĩirwo. Okay. Nĩ thimũ ndĩracaria nĩguo ndĩmathome. Nĩ athuri mahete mbeca kĩrĩa part of ngiri icio twendi nĩ ndĩrambĩte nĩ hena ngiri 5 ici ndĩrandĩkithĩtie haha
Bwana Ngarama 5,000. Charles Ngarama niwe treasurer wakwa 5,000. Kamau Wanjiru 2,500. Samuel Kivara 4,000. Ucio ni treasurer witu wa kanitha. Buthia Gitagia haha 2,000. Mr. Kambo nä aratåhete 3,000. Ngei wa Rũĩ nä atåhete 3,000. Chege Kaveto 3,000. Michael Jenga wa Citizen na twarĩ nake fellowship ya Wednesday na akĩmũgeithia mũno na agĩtũhe ndũmĩrĩri ĩrĩa nayo ya Kabete constituency, toguo nĩ aratũheire 3,000. Sylvester Okumu nĩ atũheire 1,000. Kimario 1,000. Mwangi Gathũmbĩ o ũcio twathiĩte kuona no korwo ndaraigua wega nĩ aratũheire 1,000. Asante sana kwa Abidan. Kang'ethe Njung'e 500. Peter Ng'ang'a nĩ wa kũrĩa kwa Leonard nĩwe mwene Joy Garden nĩ atũhete 2,000. Ndũngi Gĩthuku Lasta nĩ atũheire 1,500. Peter ule wa keyboard asante sana 500 na Thairũ wa Thungu 1,000. Thank you so much. Mbeca icio cina treasurer na Macua Heho 2,000. Mũhu Kabuthia 2,000 na Thairũ wa Thungu 1,000. Ciothe nĩ 24 cash na 10,500 ciraikio M-Pesa-inĩ. Thank you so much. 28 sorry. 20,000. Mr. Bogua kĩrĩa Thairũ Bogua 2,000. Thank you so much. Rĩu athuri ũkai. Athuri tuma ingĩ mũno. Tũtongoretio nĩ PCC 3,000. Bwana Chris, thank you so much. Kivara nĩ ongerera 1,000. Thank you so much. Bwana DK sigana 10,000. Our church warden, thank you so much. David Girigere, thank you so much. Ken Rerida 1,000. Thank you so much. Bwana Joroge Girigere, thank you so much. Evangelist witũ 500. Thank you. Bwana Chege nĩ atuongerera 1,000. Thank you so much. Bwana Maina 2,000. Thank you so much. Bwana Misuki 1,000. Thank you so much. Our people's warden 500. Thank you so much. Bwana Gilbert 2,000. Thank you so much. Kama 500. Thank you so much. Bwana Kaigai, thank you so much. Ciringi 1,000. Msemanangu 500. Eriod nĩ atũikĩirie 500 na nĩ ongerera 500. Thank you so much. 500 ma nĩ mũhunjia. Thank you. Bwana Kĩhara 1,000. Mũcero 1,000. Mchungaji atuhe 3,000 na thank you so much. Bwana Njau 500. Bwana Ng'ang'a ciringi 500. Mũndũ Thairũ ciringi 1,000. Thank you so much. 5,000. Thank you. Bwana Bogua 1,000. Thank you so much. Na Warira 1,000. Thank you so much. Magi 1,000. Aya. Ici nĩ cia MCA witũ wa Cool 5,000. Thank you so much. Na cia John 1,000. Thank you so much. Anita 500. Wa Thairũ 1,000. Thank you so much. Athuri nĩ mathira. Aya. 500. Jackie, thank you so much. Remember our PCC. Good. Bwana Kahoro. Na rĩu arega gũcikinyia 5 nĩkĩ Kahoro. Na nĩ woka wa mũico ũhingie chapter ĩyo ya athuri. Kahoro. Kahoro nĩ ahe 2,000. Thank you so much. No gwetagire 5. No, thank you. Aya atumia ũkai rĩu arĩa matokĩte nĩguo mathaa nĩ mathiu mũno nĩguo within 5 minutes tũhingie ũhoro ũyũ. Matha 1,000 cia department ciha matha. Matha cia department. Matha cia department ndĩcietereire. Mbũgua ciringi 500. Ladies. Mũgeni ndiretĩte ũyũ arĩ mũgeni wakwa.
etagwo Mrs. Maina uyu 5,000. Wakahoro, thank you so much. Sasa wakahoro magana matano, thank you. Girie mwe, thank you so much. Ndarota mathira. He mundu ndahingiriria. Oh. Nĩ hinya ndĩna rĩo. Nĩ ndirenda kũiga andũ kanitha. Waitotia nĩ atũhe mbeca. Thank you so much. Na nĩ cũcũ. Thank you. Na nĩ ũgũtũhete rĩngĩ maci. Thank you so much. Ciringi magana matano. Aya, rĩu ndigũcigweta rĩu ũkai. Ũkai, rora ita tũkĩhothete rĩu mũndũ kĩndũ atigwo na kĩndũ kĩwikia. Ocithagia Ngai na kĩrĩa wĩ nakĩo, ndeithia kũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo, oya ngoro mwĩrĩ na meciria, ikũgocithagie we mwathi wakwa. Ndeithia nyumbĩre nĩ ndaheirwo, kumbũra na nĩ ndaheirwo, indo ciakwa ndĩo mũramati, na nĩ ngoiga ũrĩa cianahũthĩrwo. Ndeithia kũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo, oya ngoro mwĩrĩ na meciria, ikũgocithagie we mwathi wakwa. Nĩkĩ wĩnakĩo tũtirĩ twarĩkia. Thank you so much. Nĩ no kũmũcokeria ngatho. Ikũgocithagie we mwathi wakwa. Twĩhũrĩre makobi. Thank you for good work. Niĩ ngũtongoragia marĩtwa nĩ Kenneth Kamau wa Buthia, no honokete Kristo nĩ Mwathani. Thengiũ mũno nĩ gũthikĩrĩria ona gwathĩka. Atumia nĩ ndacokia ngatho tondũ nĩ mwaumĩra nĩ ngũmakĩte. Tondũ na Agasti nĩo tũrorete. Nguonete ta mwaikara thĩ. Rĩu nĩ ngũmakĩte nĩ ũhoro ũcio. Wĩhũrĩre Irũhĩ nĩ mwaruta wĩra mwega. Nĩ twarathimwo ũmũthĩ. Mũtinarora mathaa, mũtikahĩngwo nĩ mathaa. Tondũ no mũrore mathaa mũrege kwĩnyitĩra kĩrathimo. Na nĩ thank you mũno mũno mũhunjia. Engineer Mr. Mũnene, we are so happy. Tondũ nĩma nĩ ũgũtũmĩtwo nĩ Ngai. Na nĩ ũtwarĩirie mũno mũno mũno. Ona niĩ personally ngũiguaga Kai. Kai ũyũ ndĩramwĩtire oke anjarĩrie kana nĩ atĩa. Koguo nĩ tũrathimĩtwo mũno mũno mũno. Na koguo tũke twĩharĩirie wega next Sunday. Na ndeto nĩ ndamwĩrĩte tene. Nĩgetha tũikare tũkĩharagĩria. Na nĩ ndiganĩrwo kwĩra andũ a Gĩthũngũ ona nĩ wega gũkaribisha aciari arĩa aciari ao me kũraihu. Na he amwe already njiguĩte metĩte aciari ao moke. Na ũhoro wa kũruta magongona, igongona nĩ kĩndũ kĩa goro mũno. Toguo gĩkwĩtagwo covenant. Na rĩrĩa Ngai etaga andũ ake moke marute covenant, nĩ ameraga ũrĩa megũka. Na koguo ihinda rĩrĩ tũgoka Sunday, tũgoka kũruta igongona, kũrutĩra ciana citũ magongona. Na twerwo tũke tũkĩaragia. Na magongona nĩ maragia. Na nĩ njũĩ na tũrĩ Agĩkũyũ nĩ tũĩ ona kwĩ magongona mangĩ twĩkaga kũrĩa mĩciĩ-inĩ gwitũ.
to nĩ twĩkĩtĩkĩtie magongona nĩ mekaga atĩa, nĩ maragia. Hĩndĩ ĩrĩa ekũhunjagia na atũmire ndirikane maũndũ matatũ, tũrũgano tũtatũ twakwa niĩ ndirikanire Gĩthũngũ-inĩ rĩrĩa ekũhunjagia Gĩthũngũ-inĩ. Ndaririkana ndanamwĩra haha hĩndĩ ndarĩ mũrwaru mũno, nginya sister ya my dad agoka akera mami atĩ ndĩ wa irima. Ndanamwĩra ũguo. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndarwarĩte mũno na ndakomete Embu thibitarĩ. Na nĩ ndacokire ndauma kũmenya ũrĩa gwathire. Hĩndĩ ĩyo ndarwarĩte na ngakorwo mandagĩtarĩ matiramenya nĩ kũ ndwarĩte, ngakorwo ndĩrathondekwo maũndũ na timo. He ũndũ my parent mekire. Mendirie ng'ombe marĩ nayo gĩcaũ kĩarĩho kĩa ndegwa, makĩendia magĩthiĩ makĩruta sacrifice kĩgongona-inĩ kanitha witũ wa Karirũ. Maruta makĩra Ngai, ithuĩ tũtiũĩ, ona ndagĩtarĩ nĩ maremetwo, na ithuĩ twaruta igongona rĩrĩ nĩ ũndũ wa mwana ũcio witũ. Na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ igongona rĩu nĩrĩo rĩandutire kũu na nĩrĩo rĩanginyirie haha nginyĩte, tondũ ona niĩ ndakinyĩte handũ ngona nĩma nĩ ngũkua. No githĩ ti niĩ ndĩraria na inyuĩ ũmũthĩ? Koguo igongona rĩu nĩ rĩarutire wĩra. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ secondary I think I was in form 2. Ndĩ form 2. He Pastor Rai, nĩ mwanaigua Pastor Rai akĩhũtũhunjĩria TV-inĩ. Nĩ etirwo Kangaroo Girls. Kũrĩa Embu nĩkuo ndathomeire. Na agĩũka agĩtũhunjĩria. Agĩtũhunjĩria na agĩtwĩra nĩ twagĩrĩirwo kũrutĩra athuri aitũ igongona, na twĩ ciana cia airĩtu tũkĩrigwo hai athuri. Agĩtũtarĩria agĩtwĩra mũthuri ũrĩa ũkagĩa kũrĩa arĩ, Ngai amũcagũre thaa ici na wanjie kũmũrutĩra igongona na ũkamũhoera nĩgetha angorwo ti mũhonoku kũrĩa arĩ ahonoke, angorwo he maũndũ ekaga matarĩ mega, Ngai amũgarũre, amũcenjie, rĩu niĩ pocket money tũkĩanjia tũkũrehe agĩtũhoera sacrifice ĩyo tũkĩruta. Na niĩ funny enough ndahika tondũ nĩ twakĩarire na my husband, ndamenyire ahonokire the year 1991. Hĩndĩ ĩyo twekire igongona rĩu Pastor Rai atũtongoretie, nĩguo mũthuri wakwa ahonokire. Ndacoka ndaririkana nĩ mũĩ rũgano rwakwa rwa ciana, wa kwaga ciana, githĩ mũtirũĩ? Ndahika the year 2000, ngĩeterera ciana nginya ngĩikara mũno na ngĩkorwo ndĩ mũhunjia. Mwaka wa 2016 December nĩguo ndatuirwo deacon. Na tondũ hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndahoyaga mũno, nĩ ndathiaga Arboretum kũhoya, nĩ ndathiaga Katoloni ngatũra kũu ngĩhoyaga, nĩ nderaga andũ angĩ mahoere, no he ũndũ ndatigĩtie. Ndeto icio ciakwa ndiacirehete atĩ ngera mũtungatĩri hoera nĩ ũndũ wa ciana. Ndiaumĩte ndurĩtie maru kĩgongona-inĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire nĩguo mweri 3 2016 December nĩguo ngathiĩ kũhoerwo nĩ bishop, nderire Ngai na ngoro yake ngĩmwĩra Mwathani, mĩaka ĩyo yothe 16 njikarĩte, tondũ rĩu nĩ ngathiĩ kĩgongona-inĩ hoerwo nĩ bishop, njigĩrĩrwo mũtwe nĩ bishop, njitĩrĩrio maguta, ndirĩ ndahoerwo nĩ bishop, tiga rĩrĩa ndahoirwo ndĩ mwana ngĩigĩrĩrwo moko mĩaka 12. Rĩu this is my opportunity. Nderire Ngai ngũka kũruta kĩgongona. Ngĩoya mũcara wakwa, ndwakĩrĩ mũnene, no ndawoire wothe, o ũrĩa ndaheagwo mũcara wĩkĩrĩtwo mbaca, ndiarutire even a coin. Ngiuga ngathiĩ na mũcara ũcio. Na niĩ bishop akĩhoya maũndũ mau mangĩ makũnyamũra marĩa mothe agakorwo, niĩ Ngai we nĩ ũĩ niĩ ihoya rĩakwa rĩrĩa ngakorwo ndĩ narĩo ngoro-inĩ. Koguo ndĩ hau ndurĩtie maru makĩhoyaga kĩoya maguta akĩtũhakaga. Niĩ nderaga Mwathani, Mwathani we nĩ ũĩ ũrĩa ndĩrenda. Ndĩrenda kuga ciana icio ciakwa ciaumire kĩgongona-inĩ.
tondu that was the year 2016 December, na January niguo ya 2017 niguo Ngai ambirie kuruta wira, na akianjia maundu process ikianjia process itamenyaga uria irathie, na by that year 2017 September niguo da conceive. Bwana asifiwe. You know that story, that now the year 2018 muciĩ witũ ũtarĩ wagĩa mahatha nĩguo haumire kĩ? Mahatha. Bwana asifiwe. Ndenda kuuga nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa magongona, kũruta igongona. Igongona rĩrĩ tũkaruta Sunday, we nĩwe mũciari, nĩwe baba, ũkorutĩre ciana ciaku kĩgongona. Ũngĩkorwo hena ciana ciaku ũrarerana we wĩ guka, ũkorutĩre ona ciana icio igongona rĩao. Kũngĩkorwo we nĩwe mũthuri na nĩwe mũtumia, nĩwe, yani you are the mother and you are the father, by any chance ũkorutĩre ciana ciaku kĩgongona, tondũ we nĩwe wĩho, we nĩwe Ngai ehokeire. Kũngĩkorwo he tũcũcũ twaku wĩna tuo na nĩwe ũratũrera, ũka na igongona rĩaku rĩa ciana na ũke na igongona rĩaku rĩa tũcũcũ twaku. Na nĩ njũĩ mũthenya wa Sunday maũndũ marĩa magekĩka nĩ mũgacoka mũke kũruta wĩra. Bwana asifiwe. Nĩ mũgoka kũruta wĩra tondũ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Certificate citwahoirwo nĩ Bishop last Sunday, na nĩ ũndũ wa ũrĩa kwarĩ na maũndũ maingĩ na umati wa watu, nĩ njũĩ kũrĩ andũ mariganĩirwo nĩ gũthiĩ kuoya certificate ciao, na tondũ tũtiracithondekaga nĩgetha cikare kanitha-inĩ na tũtirĩ na mathaa, nĩngũbangĩte nĩngũmũhe time mũthiĩ harĩa nja nĩgetha mũthiĩ muoye certificate ici. Ndĩrenda gũcine atongoria a zones nĩgetha o mũndũ a make sure nĩoya certificate yake kana nĩ akinyĩrio. Ona mũngĩhota rĩu harĩa chairman wa zone mũthiaga, mũngĩhota gũthiĩ ũthiĩ ũkĩoyaga nĩ wega nĩgetha ũthiĩ nayo. Nacio iria cigũkorwo itarĩ nene mũnjokerie. Ici nĩ cia arĩa twetaga guest of honors, arĩa twetaga ageni, kwoguo nĩ ngũcihe church warden. Church warden nĩguo make sure certificate ici nĩ ciakinyĩra andũ arĩa mabatairwo nĩ gũkinyĩrwo nĩcio. Ici certificate nĩ cia Gĩtuamba, Gĩtuamba zone. Mũtongoria wa Gĩtuamba ndirona house no nĩ nguonete vice wake. Make sure nĩ ciakinyĩra andũ. Nacio ici nĩ cia ndinanengera andũ a English service kana nĩ atĩa gũthire. Let me just place them here. Icio nĩ cia English service na ici nĩ Kiswahili service. Ngũcione iria itigarire tondũ nĩ ngũmahete. Overseas uka Lydia, wĩkuo Lydia watito wako mwere. Make sure ici nĩ cia Njatha-inĩ, ũka Njatha-inĩ na Gathangari. Rũriĩ ndigwĩciria nĩ muoyete ona ĩmwe tondũ cianyu nĩ nyingĩ mũno. Ici nĩ Gathangari. Ici nĩ Rũriĩ. The Rũriĩ, there are so many Rũriĩ. Kwoguo make sure nĩ ciakinya o nĩ ciakinyĩra andũ. Iria igũtigara itikaigwo mĩciĩ, mwĩtĩkĩre kũnjokeria nĩgetha andũ acio tũka make sure nao nĩ makinyĩrwo nĩcio. Rekei tũrũgame. Oh, kwĩna notices. Ndisahau. Tuonete ta twarĩkia. Tũgĩikare thĩ tũheo notices. Mwathani agocwo.
nĩ ũndũ wa ageni, rĩtwa nĩ Ann wa Kinyanjui, na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Maanĩrĩra marĩa tũrĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ, 1 hour with God, nĩ gakorwo gũkũ kanitha-inĩ Tuesday kuma thaa 1 cia rũcinĩ nginya thaa 2. Senior citizen tũramenyithio atĩ service kana fellowship itũ ya Wednesday ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ kuma thaa 3 cia rũcinĩ. Mothers Union nao tũrerwo dinner fellowship ĩgakorwo kanitha-inĩ wa Kĩahuria Wednesday kuma thaa 8 cia mũthenya, na nĩ ngũrĩtio atumia othe matigwo thutha wa service. Nayo kama fellowship yao ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ Wednesday kuma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Twĩna ngatho tũreheirwo, wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho ithuĩ family ya George Ngugi Mbacia kana ithe wa Mbacia nĩ ũndũ wa ũrĩa mũranyitanĩra na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na ihinda iritũ rĩa macakaya na mathiko ma baba witũ. Nĩ tũrahotirwo nĩ wendo wanyu inyuothe. Ngai wa muoyo amũrathime. Handũ-inĩ ha family nĩ Kuya Ngugi, mũriũ wa ithe wa Mbacia. Family ya John Gomi Komo na Zipora Nyambura Kariuki nĩ ramũcokeria ngatho nĩ ũrĩa mũrarũgamire nao hĩndĩ ĩrĩa maratigĩtwo nĩ baba wao John Gomi Komo. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa mahoya manyu ona ũteithio wanyu wa mbeca. Ngai wa muoyo amũrathime. Handũ-inĩ ha family nĩ Patrick Njung'e Kariuki. Kĩmenyithia gĩa gĩkuũ kĩa Ruth Wangari wa Werũ. Nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa Ruth Wangari wa Werũ ũrĩa tene waikaraga Kĩng'eero. Tũkerwo atĩ mĩcemanio ya kũharĩrĩria mathiko ĩrakorwo kũrĩa maraikara ihinda rĩrĩ, Rwakabete Road, Pilot kwa retired Rerida Kang'ethe, next na Harvesters Christian Church hakuhĩ na Gacio Academy kuma thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ. Tũkerwo ũmũthĩ nĩ gũgũkorwo na interdenominational service kuma thaa 9 cia mũthenya. Tũkerwo Ruth service ya mathiko ĩgakorwo Friday 17 kanitha-inĩ wa Parklands Baptist, na thutha ũcio ahurũkio Lang'ata Cemetery. Kwĩna M-Pesa namba ĩheanĩtwo. Kĩmenyithia gĩkĩ gĩũkĩte through Michael Karanja. Kĩmenyithia gĩa gĩkuũ, ithuĩ family ya Stephen Ngige Waithaka nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana witũ Martin Waithaka kana Maguri. Nĩ tũkũmũria na gĩtĩo kũnyitanĩra na ithuĩ gwitũ mũciĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya Mũthũmũ hakuhĩ na Hacibũ na Harambĩ 19 nĩ Sunday, nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria kũrĩha bill ya thibitarĩ ya 2.4 million. Mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Ngai amũrathime mũgĩũka kũnyitanĩra na ithuĩ. Handũ-inĩ ha family nĩ Stephen Ngige Waithaka. Kĩmenyithia gĩa gĩkuũ kĩa Mary Wanjikũ Kahĩra nĩ mũtumia wa Moses Kahĩra Njenga wa Zimmerman Kĩgukenda. Nĩ mwarĩ wa mũtigairĩ Joseph Buthia na Veronica Wanjirũ Buthia, mũtumia wa mũriũ wa atigairĩ Henry Njenga Kĩarie na Penny na Mũrugi Njenga a Zimmerman. Nyina wa Henry Catherine na angĩ aingĩ. Macakaya marathiĩ na mbere gwake mũciĩ Kĩgukenda o mũthenya kuma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ gũgũkorwo na memorial service ũmũthĩ Kiumia 12 at St Gabriel ACK Church. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Mortuary 14 na mathiko marũmĩrĩre thutha Mwĩmuto Gĩtuamba thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ Ngai waheanire Mary Wanjikũ Kahĩra na nĩwe wacokera. Handũ-inĩ ha family na committee nĩ Ngugi Kĩarie. Mau nĩmo maanĩrĩra marĩa tuma namo. Ngai wa muoyo amũrathime. Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwega.
mwene hinya wothe tucokeria ngatho ni tondu wa muthenya wa umuthi, muthenya mweru utuheire muthenya wa kirathimo. Thengio Ngai ni tondu nyumba-ini ino yaku Mwathani ni ucemanitie na ithuĩ ngoro ciitũ na meciria maitũ, ni ututhondekete, ni utwariirie Ngai, ona ni utuhete kanya ga gukugoca, ga gugutĩa na guguthathaia. Rĩtwa rĩaku nĩ inene, rĩrogocwo na rĩrokumio. Na rĩu Mwathani tukiuma tumagare Mwathani nigetha tucoke na mĩciĩ, ona tuthie maũndũ-inĩ maitũ ma o mũthenya, tweneana moko-inĩ maku Ngai, tukihoya gutongorio niwe, tukihoya kuhithwo niwe Mwathani. Tuĩka baba witũ Mwathani, tuĩka mũrĩithi witũ, tuĩka mũtũria wa mĩtũrĩre itũ Jehova. Nĩ twagũthaitha mũno Ngai, o toguo atwarĩria na kiugo gĩaku kĩnene, Mwathani ũrothiĩ na mbere gũtũra wĩ Ngai mũnene mĩtũrĩre-inĩ itũ. Na ithuĩ Mwathani tũrotuĩka a gũikara kũringana na ũrĩa ũngĩenda tũikare Mwathani. Nĩ twahoya mũthamaki utunyamarure kwĩ maũndũ marĩa matũritũhĩire. Nĩ twagũthaitha mũno Ngai ũtũhingũrĩre mĩrango ya irathimo, ũtũhonie ngoro, ũtũhonie mĩĩrĩ, ũtũhonie meciria. Nĩ twambararia amwe aitũ arĩa arwaru, nĩ tũrĩ na andũ aingĩ affected na kũrwara physical sicknesses in our homes, oh God. Nĩ twerwo mũthamaki Ngai atĩ ona kũrwara gũkũ it is spiritual. Nĩ twagũthaitha Ngai tũrũĩrĩre mbara ici, nĩ tondũ nĩ mbara nditũ. Nĩ twaneana amwe aitũ Ngai acio arwaru nigetha ũmahutie na ũmahonie Ngai, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũritũ mbere ya maitho maku. Nĩ twaneana mĩciĩ itũ nigetha ũmĩthamakĩre, nĩ twaheana ciana citũ nigetha ũitongorie na ũirathime. Nĩ twaheana athuri na atumia, Mwathani ĩtĩkĩra gũtũthamakĩra, ĩtĩkĩra gũtũhithũrĩria ũhitho waku Ngai, irathimo ciaku Ngai iria ũtũhithĩire ũhitho-inĩ. Mwathani ituthure Jehova, no tũnengererie cio nigetha tũtũre tũgũtĩithĩtie, tũtũre tũkũgocaga, tũtũre tugaga ũhoro wa ũira wa ũrĩa ũtwĩkĩire. O mũndũ Ngai, tũkiumagara Ngai, twahoya utongorie nyarĩrĩ citũ, make our paths straight, oh God. No twehererie maũndũ mothe marĩa mangĩtũhĩngĩca, ona challenges iria ciĩkuo thĩinĩ wa bũrũri, Mwathani twahoya itigũtũritũhĩra na tũtikũremwo nĩ gũthiĩ na mbere, no nĩ tũgũtũra muoyo tũgocithagie rĩtwa rĩaku. Na kwoguo Ngai tũiyũkie moko-inĩ maku rĩu tũkiumagara, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nigetha mũtũre mwendete Ngai, onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtwaranage na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Tũrathime twakũhoya. Tureria kĩrathimo Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani aroikara na inyuĩ, aroikara na ngoro yaku, ngoro cianyu na igũrũ, tũgũciroria na igũrũ kũrĩ Mwathani. Thiai rĩu na wega nigetha mũgatungatĩre. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye wega ũtarĩ nganja, ona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake atĩ ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ, rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ, Jesũ nĩ mũkũri wake rĩndĩ nao arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ, mbara ya mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩa, na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ, na ngegeno atĩ hingo ciothe marũmagĩrĩra, Roho mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ, nginya magĩtoria mbara cia thĩna. We mũndũ witũ tiga kuoyanĩria, thamaki wa roho na wa mwĩrĩ,
ndũngĩhotanĩri ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgĩ no wokire na ngoro menye wega